na waithio tukiriro winukia utari na nguo gwetagwo kihikaika gutukage urigicagi baba riu ni ndarega gwetagwo senior bachelor nigwendagia gwitirimia miaka-ini yakwa ya ukuru baba riu ni ndarega gwetagwo senior bachelor nigwendagia gwitirimia miaka-ini yakwa ya ukuru baba riu ni ndarega gwetagwo senior bachelor arenda kwa mukira thimu igire kana ithatu nigetha tukorwo tukiaraniria nawe na tuguo wika ukorwo ukikinjira wi thiini wako ihoria na tafadhali mundu gwitwo Peter Gethe na tio mothe mikea itio mothe twa thimu cia macambiki mero cio leo baba riu ni ndarega hello nigetha twa thimu cia jeshi njeru uri mwega Mwana itu. Ni oyo. Kiyo ya ngoma moto ko ndo itakire amuchi munene wa ngoma thira. Yes ya ngoma twire karibu. Wai kura karibu sana. Asante. Ndekada kinyagira na macambiki na kamboini. Thank you my dear. Ore mwega. Hello. Yes, demwega muno kamamu. Eko domo. Jamo dokite. Aya, kireke ni agugiuka my love. I love you too. Uri mwega? You have received a reverse call request. If you accept it, you'll be charged for the call at normal call rate. I will not accept it. I will not continue. You or press 2 to decline. I will not press it. Tidrau. Bata kire maine tikana aria marenda njomo. Macio mondari guku. Siraeli era mongere irone ya pristi matengera Samuel ya koru teire igogona wale mukiro kirurumeria do marurume okenyariri ya filisti Siraeli matorie babata kirima igoro tokaranerie one toe gaidi gosoka demosonoku otore otasonolire ana batashiro tagodhaitha udorere ifata ria kwakere Samuel ya koru teire igogona wale mukiro kirurumeri
Thank you. Nego batakire maine tugaranirie nawe mwathani gutiri undu ndagete maundu ne maritu muno. Good afternoon jetago Joy wa Macharia. Good afternoon to you. How are you doing? Jitago Jamwanya Diraja Badi Tudizo tukisonga nayo hadi tamati. I'm doing better than you. I'm doing better than you. How do you know? Sorry, because I know you. Okay. Yeah. Continue knowing me. I am better than you, you know. Nice to see you, yo. I'm doing better, my nigga. Oh yeah. My nigga. Thank you, fuck. Yeah. Thank you, my fuck. Yo, my nigga. Yes. You good, man? I'm well, cannot complain. You doing better Than yesterday. Yeah, man. Yo, man. Well, how is everything? Everything is cool. I can't complain. Yeah, man. And it's no that yeah. Yeah. I just around this day. I'm yeah. Yeah, man. What the fuck is jumping tackling? Yeah. I understand. It's time for the feeling. feeling. Yeah. You ready for the feeling? I'm ready to move. You ready to do this thing? Exactly, my baby. Thing. What are you saying? Me doing better. Yeah. Yeah, I'm good. I thank the Lord. I say your muscles. Yeah, my muscles. Have you changed your gym trainer? Why, man? Because you are thinning. It's coming. No. Yeah, I'm thinning. Your muscles are misplaced. Okay. Misplaced, man. You mean what? Yeah. What do you mean? The left shoulder. Yeah. Is a bit higher than the left one. And this one. You know me. Are you left-handed? You know me. I heard. You know, man. Yeah. That you know a person. I said no. A person is not balanced, man. Where? If you look like this side, that. Otherwise, Dinaoru. Thaa mwingi muno. Karibu sana. Nigetuma muhiki uga ni kunyendaga wa mwira asiniongeleshe kwa nini? Hatuna hiyo time. No time ya mapenzi. Leo ni Friday. You are jealous, right? Mapenzi yangoje Monday. No problem. Mapenzi ya Friday ni anakutaka kukuja sleepover kwako. Kwangu. Arare wapi? Arare kwa masungura. Mapenzi ni ya Saturday. Exactly. No, mapenzi ni ya Monday. Ya Friday huyo anataka sleepover. Nasutaki. Anakuja sleepover. I know. Anakatalia kwako. I know. Unakuta kifua nguo zako. Na unajua akikatalia kwako, yes. Alafu unajua chemistry ifanyike na biology zikichanganya, huyo mtu akitoka kwako, yes. Anatoka na mtu mwingine. Anaanza kutapika. Hataki sikia harufu ya kitunguu. Unajua umevuja buzi. Na ikikuja ilikuwa imevunjika. Athuri atene matuguaga atia. Tendo una bolia na kogoro. Netwalie sararuku. Aire tu ne oboli. Kana bolie korogo yo. Todo ifatie kuwa atia. Nirahirire muire tu hena hii. Good afternoon, Getao. How are you doing? Very fine, thank you. Your man, you're good. Yeah, I'm good. Good to see you. Getao, you good to see us? Yeah, man, it's always nice seeing you guys. Good to see us. Good, yeah, good to see Jim. Good to see you. See you. Akaria gagakura ri. Akaragita kamande wakio. Kamande wakio thauti eno. Ni akiaragia kamande wakio. Fisi koragwo ehite. Atiriri we wa Macharia. Kana ta Moses Kuria. Moses Kuria ri gora. Wakare. Kwero atia. No kirereirie. Kana ta Mwesimbi ore murata wa speaker wa Nyandarua wa Shirwe Ganjo the friend. Gashoba. Mwesimbi wa Gashoba. Na yanaruga makore kina ngovu. Gashoba. Gashoba ragia atiriri. Atiriri munene ukolete munene. Yes. Kule kina ngovu turafatara maundu matiganete. Wona wathura. Atiriri jitago mo kerude introduce. Agene o microphone. Jitago Mwesimbi wa Gashoba. Na ni gwito kule kina ngovu. Na gorogo do gamerire wadi akira no ndrenda gete kina ngovu. Na gutithire munene karate munene. Kwa hana kugatiriri. Mundu cio urari oguo. Ndenda gete kina ngovu ri. Ndindaga wana. Mugambo cio hana kurikiria na kiugo kiritu. Gashoba. Gashoba munene ukwenda tumahure thaa cigana? Ndakenda. Ndakenda. Ngai mwega munene. Yes. Auge mundu tocio ngimutumira ngirigire hana kugatiriri. Wakimakia munene muno. Wamakia muno ngai akurathime. Kotagituma cia kuruta.
Hi Mark George. Pepe. How are you doing? Fiti. Yeni. Wana itona na maiki eno. Nona wira wa microphone yo. Ni rajigwa. Ni ogwa. Wewe. We mwega Mark George. Ni chonjo. We muhoro. Kuria uraiye mwaki. Mwaki. Ni uraiye mwaki. Yeni. Sio ni kusema poa. Kulala fiti. Ni mbuzi. Kulalisha moto. Kulala moto ikiwaka. Gai wacha wewe kuchoma. Sio? Kuraria mwaki ri ni urairie thayo. Ni urairie thayo. Pio. Lairie mwaki. Ni urairie mwaki. We. Obatie ngiro handu utandikwo na nyahunyu we. Inyo coke nomo. Padaro ni watura. Padaro. Ati ni rairie mwaki. Nitaingizwa kwa nini ile inaitangwa nini? Mwato. Nini. Mwato. Angalia microphone. Hili ni ya kuweka mawaru inaitangwa nini? Gunia. Aya, ndo ikonia ngai. Toka hapa. Yaani ujui gunia inaitwa ikonia? Ndo ikonia. Ikonia ya waru. Kono ntanyitaga ndeno mihore hita ithatu ino. Ikonia ya waru. Abatie kutandikwo hita ithatu nginya coke no moe. Ikonia ya waru ri, rina waru riga guitara, sawa? Itara. Okay. Acio na twina guku. Ikombe niko. Ikombe go yoki. Kirea. Ke. Irio. Tia take uguo. Tawaru icio. Tatwire irio ithatu kana inya cikura mugunda. Cia mugikuyu. Bebe. Huthira microphone to gutandika. Kiki. Dania. Kindu kingirima mugunda ni kini? Na kindu kigirima. Mugunda urimagwo na ki? Mugunda urimagwo na ki? Na ki kingi? Kana ki? Yona faga. Faga. No urimire. Kirea ni bebe. Kurimira boss. Na nini nyingine? Hiyo ndio najua. Ile yenye iko na meno tatu inaitwa aje ile? Hiyo ni mabati. Iko na mabati hivi ku flat. Ile iko na hiyo ni isebe. Kuna ingine yenye iko hivi. Hivi tatu hivi zinaitwa aje? Hizo tatu. Iko na midhese tatu. Midhese si nini? Ki? Maga itandika kadeno. Ni homa. Homa sile ya kukula chipo. Methaini ya mohoro tutire na mundu. Methaini ya mohoro. Tutire na mundu methaini ya mohoro guku. Sokera rege. Yes, na riu acio ni mego ku studio twina gitau wa Meloni na twina mundu gwitwo DJ Mark George twike show ya kuihuria. Methaini ya mohoro gutire mundu kundu kuria. Methaini ya mohoro ruga gutire mundu. Ya gutire mundu. Kuna mtu hapo. Kuna mtu. Atokera rege. Methaini ya mohoro hakuna mtu. So ireko ni andu ana. Gita wa Melon na Joy na Mark George agodo ni atinda kiurura acio ni wa studio hatire mondo kuna mtu wa methaini ya mohoro ningetherio mwana kiocio wakwa na aheo kanyamwori ahorere ni ngaragu. Yes, what's up niggas? Oh yes. Yeah. What's up on nigga? Yeah, I got your back niggas. Yeah. We got you as fuck. Oh yes. Yo. Yeah. Yo. Are you high on something? No. Are you low? Why not the high? Holy Spirit only. Yeah. High on Holy Spirit. Do you want to become higher and mightier and mightier? How do you mix the Holy Spirit with something that No, we don't adulterate Holy Spirit. Can you dilute? No, we can't. Ganja. Oh yes, girl, what karibuni sana. Asante sana. Nimugenagia muno. Ni munogoraga muno. Thank you, Jeff. Mark George. Vipi bana? Fiti ukoaje? Mimi niko salama. What's up my nigga? Tunangoja mixi kali kabisa. Oh yes. It's about to go down. Oh yes. Yeah man. Jeff Muga. Twende tukwe challenge. Kuira microphone yako umuhe thimo tais agirikia ta igiri kana ithatu. Thimo. Kana dae huo ule Mark George. Haya. Challenge 1 2 twende tena sana. Mark George. Muremo ni ndogo. Ate? Muremo ni ndogo. Timuraihu. Good. Nwamenya. Ati muremo ni ndogo? Timuraihu. Oh, gudagota kuruga. Kana. Nwamenya. Joy no ramaka. Nyamenya. Yo ni anyita. Yo ni 10 marks. Yes. Haya, iyo enge. Mark George. Kaiho gashangi. Corona pressure. Pressure na gikuoneke. Ati gaka gate.
Pressure na gikuyu ta gwate. Pressure. Gakoragwo na pressure. Kaiho gacanga cangi. Urauga niki? Pressure ita gwate na gikuyu. No pressure. Wewe ugo uri okue no pressure. Corona muruki. Aya. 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 Tutarakiuga kana gagike kana ni kanjamba. Aya mukire 100%. Wamenya. Tutige murie nge. Jeneja. Icio nĩ njiganu. Mũihũrĩrie report form ainũke. Atwarĩre mũciari. Ũkĩamwĩra go and come with Jeff Kuria. Nĩathiĩ gĩre mũciari wake wa wĩra-inĩ. Hilo nĩ tũrĩka piyo. Athomagira kwa mũndũ mũciĩ. Thank you Jeff, thank you. Asante sana, karibuni sana. Show yagĩre biũ. Taka kana uinuke. Koriangwa batea ni moro wangesi tinye ndomererie no kole mutumia ndahiketie ketaminyani kegu yakaga irigoi korona nyoekana lucio nirikoroka gutemo ndomererie no gokinyire ario ri Esther mwari wa ndi ngikumenyithia nindakwendete ndomererie no gokinyire ario ri Esther mwari wa ndi ngikumenyithia nindakwendete ni kwivyuria na mutukanio mwaki wa DJ Macgeorge Msapiri. Otamatiwa rome bindogadira jongo aya mondorume mwakenderea ikarĩrwo nĩ ũngĩ ndaimagaraga waigamba kanĩciathiĩ mbĩa na ciĩtaware na ndainũka gwathania rogoco ũkaĩmĩrio kae pole cia wendo woi mwari wa ndi hĩndĩ ĩyo ũnyumĩkĩire kĩiyũ ũkaĩmĩrio kae pole cia wendo woi mwari wa ndi hĩndĩ ĩyo ũnyumĩkĩire kĩiyũ Gĩcũa-inĩ mwara wa Kabukuru nĩ mũira anjĩraga andũ kĩenda gwĩtwo gĩcokio ndoka ekĩonereria na atumia amwe tũrarĩa nyũkĩriganĩrwo kĩoyana na rũkĩhwa ciĩra gĩtwo kĩmani nake wake ciarĩtwo mũgũrĩ ũkĩriganĩrwo kĩoyana na rũkĩhwa ciĩra gĩtwo kĩmani nake wake ciarĩtwo mũgũrĩ Waniika rũrũ rũtairũa rũkinyĩre karĩmi ndari arũa wanjigora mũrĩmo mahĩndi ya manyamũkĩria ndĩraina ngĩitaga maithori ndaririkano rĩkũnene korwo ndĩ hinya na mathagu ingĩombũka njoke twaranĩrie ndahũra thimũ njoyagĩra ndatũma marũa cokagia rĩu nditũagĩria ngoro ndarirĩra kũnjĩndigithia ndũkoiga nĩngũhetagĩria ndĩa mũndũ ũrĩa wamatirũka na tondũ ndari no ngwendete korwo wanjigua nyamũkĩria Maina Tubros ũrĩa gacoco kĩgumo ndũnjiguithĩria ũyũ wanginyire handari kionaga mwega ta wendari ona ingĩtha kiona njarũmi manyonage ana kĩng'uru ona ingĩona mwerũ ta riũa ingenagio nĩ wĩirũ waku nĩ wahutirie ngoro harĩ ũkũhutia rĩngĩ nĩhorere ndahũra thimũ njoyagĩra ndatũma marũa cokagia rĩu nditũagĩria ngoro ndarirĩra kũmĩthigithia ndũkoiga nĩngũhetagĩria ndĩa mũndũ ũrĩa wamatirũka na tondũ ndari no ngwendete korwo wanjigua nyamũkĩria arĩci mweni wa mathaka ngũririkanaga ngarĩra ngĩũria rĩu ngĩmana kũruo rũrũ rũtiramire handũ handũ njiguaga ngorio ikambanga ũgũya gatema ihenya ndorete kuonorekana wakwa oyaga nguone
nerikiri mwe unjira aria ndahitirie niguo ingikono ngitawe kana cokere maitie oyaga nguo nerikiri mwe unjira aria ndahitirie niguo ingikono ngitawe kana cokere maitie Inoros Finest, DJ McGeorge Msafiri. Sinero leo ndigire ona twajerire kwa iri waimire toyo wamietuka munyeni na litomori Andigire ngethioruka rungai thuro tigethira ngiuria mundu ona kaire tukenare thona taritari Oyaga kuona rikere mwe unjire aria ndahitirie niguo ingikono ngitawe kana cokere maitie Oyaga kuona rikere mwe unjire aria ndahitirie niguo ingikono ngitawe kana cokere maitie Utire meriraga githie woiye ta gicoka sigo niendera gwana ciari miaka yathirire Omothe wikire mugate kana emote wa matunda Oringe otanga tuae undigera theneka Oringe otanga tuae undigera theneka Itome, tutamosia vitobe yae Tosia niona gata lendo Nikweri bande mogima Mothe weke soka mwana Nike soka sukurue Tono maisa ne maritoe Tutalea nienda iraga Tono maisa ne maritoe Tutalea nienda iraga Tarina, oye yumaro uo, na te dona vele nini que diororo canotu como eu ya gani de damatia, na ineria enetire, no la jada vale deito, tene na bioneke, no la jada vale deito, tene na bioneke. Ay Pablo, como Biae, Tresandera na ida mengwa, na kugene diadiku. Ya kugene nyamu siade, ona yenge sele takae. Koni yenge tole keria, ni entoni bedire. Koni yenge tole keria, ni entoni bedire. Tamone mora ai goroe, ido da tongere na pesa, no se te ai tikiona ka. De kai kwa kide ke tonga, ke te tagio ene modeni, ya kamu ai tikiae, ke tonga tikiona ka. Ya kamu ai tikiae, ke tonga tikiona ka. Pare na mari mama, o menda te mono. Kol ti sonde sia wendo, ne o mitanga. O tire siringwa nare, ariana betia. Nemora ya wenda yo wetuka wanandoe. Nemora ya wenda yo wetuka wanandoe switi. Akenjo gelia, wendo e morio, okirambia. Inoros Finest, DJ McGeorge Msafiri. Pare na marimo mwe, umenda temono. Kolti sonde sia wendo, ne o mitanga. Otire siringwa nare, ariana betia. Nemora ya wenda yo wetuka wanandoe. Nemora ya wenda yo wetuka wanandoe switi. Akenjo gelia, wendo e morio, okirambia, okira oke. Wendo e morio rakini
wendo we morio lakini oyo netaonga mae we morio Karate madamu nengiuga ne kwe motaku lakini ne mwalimu wa secondary na wa mora liago siare kabare na idio ne mora ya wenda yo wetu kamanando ne mora ya wenda yo wetu kamanando sweetie agenjo kaya wenda we morio okirambia okira oke wenda we morio lakini oyo netaonga ma wenda we morio lakini oyo netaonga mae Namina siare kana kerega bebe ana mwera ne mokikia kerega ndio Seki Junior ne gwaria ndenda komenwo tondo na wa menda gutire muoyo kae nikigitumaga mundu ageiwa karuta uria ungi nake athiaga gateruni aria ngi nao mateaga ciara-ini uina magogo igoka igatura maitho uina magogo igoka igatura maitho I love this. Subukia. Seki Junior ne gwaria ndenda komenwo tondo na wa menda gutire muoyo kae nikigitumaga mundu ageiwa karuta uria ungi nake agathiaga gateruni aria ngi nao mateaga ciara-ini ngui na magogo igoka igatura maitho ngui na magogo igoka igatura maitho egotiri ungi wa masaria utari na kiro ojo wa masaria mix aga kwa inoro gotiri ungi yo man kinere magego utari na kiro aundonge tauko karish rapromodas akabia hau hake honi akabia hau hake honi Kehoni uria toka hapa wewe DJ Mark George tuende nyumbani atoke hapa woni tuko busy hapa thank you tu acha turudie tena good one you now qualify I love this. ate pu pulo eka inoro checheni akuhe nawe Inoros finest, the Inoros finest, Inoros finest. DJ Mark George Msapiri. athikiriria marigweta magithuka matu no abatiritie gukui guku no abatiritie muno icokia thi pio eni ogwa niki o niki drop weko awe ukana guku huhake honi rege huhake honi ti recorded ni live akiambia jokerere aje gururu borongi sawa kira DJ kira kana futo ora kile mafute dione nino tukira ruriko ora kwenda eno so no ginya yeke Katokero juke. Morima mothe mwa show prep ini. Katokero juke. Sawa. Aundonge tauko utiri ungemenya kinere magego utari na kironda aundonge tauko Karish wa Broadborders Aurelia Megonda Aurelia Piodadi Sekine ngwaria wakonuma ni anume Nanekio murona agoro kisiaraine Tondo teire mwana kiaraine atari naga Gaya kera karake muto makiaraine Mathabu morimu mundu atore aliraga Kotangirira mwana Nandaigereirwo iga Kotangirira mwana Nandaigereirwo iga Egotiri ongimenya Nginere magego utari na kironda Aundonge tauko
gutiri ungimenya kinere magego utari na kirona hau ndongetaugwo Moshe wa United Faith aure diaragi enderie pio Kaurambisha koro mwana niararia nawe munyitete mutoke muikia kioro ekaratathi-inĩ gakirĩte ũrugarĩ agakwĩra mami ndũnjiguĩrĩra nayo mũhinyĩrĩirie karima-inĩ ga kĩoro gagakayũrũrũka ndũrĩ na wĩra wako gagakayũrũrũka ndũrĩ na wĩra wako gũtirĩ ũngĩmenya ngiri nĩrĩ magego ũtarĩ na kĩronda hau ndũngĩtaũkwo gũtirĩ ũngĩmenya ngiri nĩrĩ magego ũtarĩ na kĩronda hau ndũngĩtaũkwo Inoro Muciĩ gwatũ gĩnothana Ũremwo nĩ ndũgwe gwatagia njai mahiga Kwĩitha ndehithire tathikĩrĩria Tonire nyambe ngweherere wamĩũrĩ maica Tondũ ndonire twaikarania nĩ ngũgũrũka The Mix nĩ DJ Joy Ona ya mwana ndinyuaga nĩ mũhonoki In the Mix nĩ DJ Joy In the Mix nĩ DJ Joy In the Mix nĩ DJ Joy Inoro Muciĩ gwatũ gĩnothana In the Mix nĩ DJ Joy wa Jomo Odia so nĩ thina mbere we Wagathie muno ndora makiri mitambo-ini anu wajiru muirore cokera rĩngĩ Gordon ĩkĩra drop ĩyo gekĩra rĩngĩ guonie na ndĩ record ĩkĩra Gordon In the Mix nĩ DJ Joy wa Jomo tabarĩra kũihũria rĩkĩra hau ĩkĩra Jeff Mũngahu agĩithanĩ tũinũke ndũkĩre turekera Jeff hapana kwani mimi unasema mimi wake na mimi si wake sasa mbona unanikataa wacha kuweka unaharibu unanikataa kwa nini mimi sitaki by the mimi unitoe basi sichezi usikatae sichezi usiguze wewe unakujifanyaga aje mimi nijitolee hivyo alafu unaniteshanisha na mwanaume ataja kuja kushika hii machine sikuje umix nani mimi naweza mix hii kitu mpaka ichomeke sikakoje tana nyana Jomo we na ni Friday baada silipova kwao sijaribu waku kana kwa waku ni uri ndikĩmĩthaka baithe ndiathaka tigana na tukaithia rema kimitambo-ini niki muno murito ani wajiru muirore anko bogwa akiri kuria mwena wake mena kangana mwari mundu mwe na mundu gitwo murimi mehana mabati-ini na mundu gitwo Boro Sound ole makiri mitambo-ini Esther Du muthama komboki Smart Girl Jet na Mike Joki Esther Du ole makiri mitambo-ini ZP Mice tusonge nayo hadi tamati akiri kuria mwena wa Duberi si ndio DJ Mac George rutu nayo haha aria marega wira tigana na acha kunifanyanisha hivyo gutiri atiri gutigate kiria ni kuhora gutingihuria session yes we cannot kira magucinirira woza ona kimanyithio mani kirihire goto tho mama ibenyithio guo tutue ni Inoro ndenda wika advert ya Inoro woza jeshi hoye Oza jeshi woza mbe azai ni maramenyithio atia ginya jeshi ati what te mutabo uria wihotanire ni wa Inoro na gutiri undu ungi na kamuraini ha kianda kandikitwo na ndemo anini gakauga ati ni mucii wa utugi no tana kianda gakandikwo gakauga jeshi ya nduthi riu ni menyithie ni advert tureka ni advert ngukira uria tuthoma na metuthomaga atiriri na ni mukumenyithia ati ni mutambo uria wihotanire muno makiria ni mutambo wa Inoro FM ni mucii wa Ginota na good afternoon na gwakimenyithio ati jeshi yothe riu turamithoma tari jeshi yenyewe
ona ndirahota guthoma ndira itini ino ni Jeff Kuria wandikire ni Jeffs ka ni Beja omwandiko uronekana ta wa muthuri wikangitie miaka ucio ni Buthius ka ni Kunjo Kunjos niwe Buthius onekana wina nginya thimo ena nginya thimo thoma twambe tugeithie jesi yothe ya Senke na thimo ndito haha erarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ aciari kohutie tũtigane narĩo ikia na kũu akamathomo nĩ ũrĩa ũkwandĩkĩte aũthomo nĩ Beja Baithe ngĩkũria mũthikĩrĩria mwende wĩhokeire o gũtwara andũ arĩa othe wendete harĩa hothe mendete kana nĩ wĩra-inĩ kana nĩ ciana ũrenda citwarwo cukuru no gũkũria hihi ũkoragwo wĩhokeire o ciana icio ciaku ũkoragwo wĩhokeire o mũtumia waku ũkoragwo wĩhokeire o ona we mwenyewe gũtwarwo wĩra nĩgetha ũkorwo ũgĩthiĩ kũruta wĩra ta andũ arĩa angĩ ngari ĩrĩa ũkoragwo ĩkwĩhokeire nĩyo ndĩrenda kũmenya ngari ĩyo nĩ ĩrĩkũ na toguo wika no nyende gũkũmenyithia atĩ rĩu thaa ici tũrakũrehera Wigo rĩu tũkũreheire Wigo nĩ njĩra njega thũrime na jihokeku ya ukui na ena matereva mena wigiriki ulimweganete customers nĩ maraheo cashbacks mathi thabarĩ ciao na Wigo na ũrabatara ku download Wigo kuma gwa Play Store kana App Store kana ũtũmĩrĩtwo Wigo kũrĩ 2425 nawe ũkuo no shaba na wa maitu no wega ngũmenyithia atĩ Wigo let's go Wigo let's go Wigo let's go yo man let's go thank you baby tũmũcokie wĩra kana tũtige Rogi ota kuruta wĩra ũcio. Ũrĩa? Ai kĩongo kĩo mũndũ ũkĩnyitanĩire. No therũkĩirie. Kana ũheo ta mũratira. Ngĩkĩrwo rũhĩ-inĩ nĩ ngũnyita. Inoros Finest, DJ McGeorge Msapiri. Mũirore witũ mwana wa maitũ urokera gũtare gĩtũmi mwana mũgeni mwĩre rĩu no nginya kũyoro wagakomenyerera kĩga gĩkĩ gĩa kuma no kaburi mũirore hũthĩra kĩga gĩaku wega wagogo nĩ ũkũrũma baba na mbeca ciakwa na cinini na nginye na hinya nditunyaga mundu kwire ni kabaru rigirwa mukeo wirwa kugukira ngana nguya thoguo mwana ngĩikaro ni kwĩbanga imbeca ndi nyingi no kwĩbanga guku nĩkuo gwĩtagwo kũrũria wega guku nĩkuo gwĩtagwo kũrũria Tagwo Banema Raj na tuoe kanya gaka twambe tuhe family yothe ya Banema Raj no cio kuinire nyimbo icio Banema gwitũ nĩ ndĩ ya ng'ombe we na family yake nĩ tondũ nĩ aragitigirwo nĩ mutumia wake muthenya wa ira na nĩ mutumia munini muno makiria nĩ ruo runene muno makiria family yothe ya kuihuria na mutambo wothe wa Inoro FM tuoe kanya gaka twambe tumuhe pole icio na tumuhoere Ngai witũ amuhe kũmĩrĩria amuhe thayũ acoke ithenya-inĩ rĩrĩa mutumia wake kana kau karatigirwo kanini ona ko Ngai akahe thayũ gagĩkũra na gakũre wega muno makiria na Ngai wa moyo aromĩrĩria Banema Raj pole sana Banema timu yothe ya kuihuria pole tena sana na kuma kwa Inoro mwathani oromuhe kĩhurũko gĩtathiraga no theri wa hingo ciothe oromũtheragira arohurũka ũhoro tuoe ndagĩka ta 8 kana 5 tuthake nyĩmbo cia Banema na pole sana Banema Raj DJ McGeorge Banema Inoro Mushi watu binotana na mbeca ciakwa na cinini na nginye na hinya nditunyaga mundu kwire ni kabaru rigirwa mukeo wirwa kugukira ngana nguya thoguo mwana ngĩikaro ni kwĩbanga imbeca ndi nyingi no kwĩbanga guku nĩkuo gwĩtagwo kũrũria wega guku nĩkuo gwĩtagwo kũrũria
Nyonia jamba ngurehere maitwa yarire mutito na keinuka nangu munyamaria nyina ndari thayo kona tawa wakio kahorera ngurunga-ini Mwana ngeikaro ni kwebanga Imbesa ndi nyingi no kwebanga Guku ni kwa gwita gukururia wega Guku ni kwa gwita gukururia Henry Watri kujoin Mushi watu binotana Kumakia Kwena tumundu tumenyerete muno Ungomba kombaga na tutisokagia Njurago ni mbesa na ngoro ni urata Tuniuru tutuna no ndi muvataire Ona ngeikaro ni kwebanga Imbesa ndi nyingi no kwebanga Guku ni kwa gwita gukururia wega Guku ni kwa gwita gukururia Bane magwitu ndi ya ng'ombe Uwaka-ini woka bina gikuyu Uria ng'ombe yuragia mesaguti Nana kwa sopa ndi ya maimete Ndi ya ng'ombe ndi kuma gikambura Karuthi giti kama nguthigiyo Auma thigiyo tukinya Nairobi Tuge turutero turia muci Ikuwa wa bosi Enyaga Foods Ungiuka ndiyo kenda muhiki Tukana mwirio mutware thenema Airitwa ndiyana tiguturika Mendete wira gukira ikeno Tukana mugurire nguo njeru Umwire ati ndiya guthie mugithi Mugithi wake ni umutware kwanyu Gutungutha gwake ni kurima Gatia Ninyinaga tiriri atiriri Ndikinyeire Na mwana waro ndwakionga nyina Nyinago Atia Na unge Kani arothiomi rwakwange Ni kwevyuria na matukania mwaki wa DJ McGeorge Msapiri Winaga atia Ninyinaga tiriri atiriri Ndikinyeire Na mwana waro ndwakionga nyina Nyinago Atia Na unge Kani arothiomi rwakwangenete Nyinago Na unge Kani arothiomi rwakwangenete Mheshimiwa Mike wa Miale Inoro Mushi watu binotana Waigua kiaria Gikuyu giakwa ndukarakare Mundu ni arie Ruthiomi rurio nirio ni nyina Nyinago Atia Na unge Kani arothiomi rwakwangenete Nyinago Na unge Kani arothiomi rwakwangenete Shadi wa Naflax Collection Biga lukusana Ingiheana Ningotigia tunini twasiana Mutito wakwa Tukanage miti mirungaru Nyinago Atia Na unge Kani arothiomi rwakwangenete Nyinago Na unge Kani arothiomi rwakwangenete Mwari witu Ugithakathakira rugongo No guthenguo Tondu kiandani kia mwene mburi Nyinago Atia Na unge Kani arothiomi rwakwangenete Nyinago Na unge Kani arothiomi rwakwangenete Magi wa Ithira wa Mituba Ui wa Maitu
Thank you DJ Mark George ni ndo amutukani waku muthaka tugithio na mbere na kuhe pole mundu gwitwo Manema Raj na gaiwa moyo akimumiriria muno makire kwa maana wa Facebook ni ndona mnamutumia love emoji. Asante sana, Mungu awabariki. Estadu, thank you so much from Mike Njoki. Nyuothe mwato love emoji gaiwa moyo murathi. Smart girl nje. Asante tena sana ni ndo gutuma those love emojis. Uturio wedo shigithitiguo one hu Drona thaa yakwa kejana ni thaa kenda tobe tuthikiririe mohoro na njira nguhi tondu mundu gwitwo Jeff Munga wa Waithira ari haria wona ari kiririe ni tugucokeria mwena uyu ungi gatuthi na mbere na kwijibamba ama namna gani. That is true. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithio ria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge na kaĩ mũũgĩ nĩ mũtare. Inoro FM. Inoro Miaraho. Ni thaa kenda cia mĩaraho matemo ma mohoro. Onjoria mwe mucini wa Eldoret kaunti ya Uasin Gishu maugite maraikara na wagagu munene magetigira biacara ciao itikanathũkangio hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩrĩa ĩtanyĩtwo mũthĩ wa Sabasaba. Onjoria acio maugite mĩrũrũngano ĩrĩa ĩrĩga nĩ yamatigire na hathara nene thutha wa biacara ciao kũbunjwo na indo cikĩiywo, ũndũ ũrĩa maugite matingĩenda kuona ũgĩcokera. Wa muthenya wa Sabasaba uri we ndehoya amhuri wa biashara undu cio ni utuhura muno na ni uturehagira hathara nene muno. Tarumanda ma meri wa maji matano gire twathire hathara nene muno gweta inde citu ikiiywo ona maundu maingi magituhingisa. No hoye thirikari ndigetekire maundu mathi na mbere karo kono nginya mathi na mbere uguo ri thirikari eheane ugitiri wa kuigana tondu ina hinya no hoti nigetha ni undu wa uigarania wa maundu mothe. Mena biashara ni ithu twina thina uria muingi tondu andu aria maroka kwandamana tauni ino ri aingi matina biashara na wendi wao marenda guka kuiya kiria we uthukumite kiria we imite miaka yaku yothe ugakorwo cokaniririe. Mundu arenda kuiya na muthenya umwe ingi agathime kiro ingi agathukangie. So ni ngiuga okorwo ni kundu kungikika wa mbere ni no njugire rekei tutikana korona maandamano. Arũmĩrĩri a kĩama kĩa DCP kĩrĩa gĩtongoragio nĩ ũrĩa warĩ mũnini wa president Rigathi wa Gachagua kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ macakaĩte kwagagio nĩ thirikari na kwenderio guoya. Maugĩte makoretwo magĩkuruhanio na kũbanga hamwe na kũnyita itemi mĩrũrũngano-inĩ ĩrĩa ĩrĩga gũcũngĩrĩra mwanangĩko mũnene. Amwe ao makiuga rĩu ona matirakoma mĩciĩ-inĩ yao nĩ ũndũ wa kũhahithio. Mwarĩkitũ Charles Gĩkunga wa Kariuki nĩ aratarĩria. Arũmĩrĩri ya kĩama kĩa DCP kuma kaunti ya Kiambu na arĩa matanyĩte kũhũranĩra iturwa ngũrani na kĩama gĩkĩ ithurano-inĩ iria ciũkĩte macemanĩtie kũmanĩrĩria na kũrĩranĩra magĩkaya kwagagio nĩ thirikari gũkũ magĩkuruhanio kũnyita itemi na gũbanga mũrũrũngano ũrĩa wĩrĩgĩte na gũcũngĩrĩra ũthũkangia na hathara icigo-inĩ ngũrani cia bũrũri. Usijali kama umeshikwa, that is part of leadership. Na kama wewe sio kiongozi na kubali kushikwa, basi wewe sio kiongozi. Lazima uvumilie na utokee, kwa sababu hii kitu ni chungu lakini tamu. But now you are misusing that power, using the criminal justice system to annihilate us and to ensure that we are not progressing the way we should. Matarĩirie ũrĩa mendeirio guoya na kũguoyohio kumana na mũrũgamo wao wa kũrũmĩrĩra mũtongoria wa kĩama gĩkĩ kĩa DCP Rigathi Gachagua makiuga maratitikithio mũrigo ũtarĩ wao. Tumerudi kwa enzi ya umwagaji wa damu. It is very very sad kuwa tunaweza rudi hapo tumwage damu tena tukitafuta uhuru wa nchi yetu for that time. Ni kumaanisha kwamba hata wenye wako bunge saa hii wakitetea watoto wetu hawana kosa wamefanya kikatiba. Amwe a atongoria matarĩirie ũrĩa mataraikara na thayũ cikaro-inĩ ciao makiuga nĩ mararũmĩrĩrwo nĩ andũ mataramenyeka no makahoya thirikari kwaga kũgera ngero na kũguoyohia arĩa maikio ngono. Hii maneno ya ku-abduct watu sisi tunasema ikome. But the law says ukikamatwa you should be produced in a police station within 24 hours. Hii ya watu kupatikana kwa mitaro, I think that is taking our country very bad. Usipojiongeza pumzi wewe, nani atakuongeza pumzi?
hakuna, si ndio? Tujiongeze pumzi. Mucemanio-inĩ wao no marĩrĩirie ciĩgiĩ ithurano cia kĩama gĩkĩ, gũkũ makĩarĩrĩria mũtaratara wa ũrĩa magathũngũrũra atongoria arĩa makahũranĩra iturwa na kĩama gĩkĩ, ũndũ ũmwe na ngwatanĩro cia ciama iria ciũmbĩte mũng'ethanĩro kwa ihinda rĩrĩ. The party leader alisema nominations will be free and fair. Yule ataingia akiwa mshindi, anaingia na simama pale. We can't have it unless this party is as strong and as powerful as possible. That is the key. Kwa hivyo jukumu langu ni moja peke yake, kuhakikisha kwamba viti 60 za Kiambu zimekuja na ma-MCA na ni nyinyi. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Aikari matura matiganĩte wodi-inĩ ya Shamata kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ morĩtie ateti mekĩrĩre gũtungatĩra mũingĩ ithenya-inĩ rĩa kũhũra ũteti ũtarĩ na kĩguni. Oho nĩ morĩtie ateti metheme mũtugo wa kũrumanaga mĩcemanio-inĩ ya mũingĩ, makiuga mũtugo ũcio ndũronania mbica njega mũno makĩria kũrĩ ciana nini. Mwandĩki Peter Mwangi arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Mũingĩ wa matura ma Shamata ũrĩtie atongoria gwĩkĩra gũkinyanĩria motungata hamwe na tabarĩra iria ingĩmaguna ithenya-inĩ rĩa kwĩingĩrania na ũteti ũtarĩ na ũguni. Maugĩte kũrĩ na mathĩna maingĩ mamagomeire ta wagi wa maĩ matheru, barabara, thitima na ingĩ, na ũguo nĩ wĩigĩrĩrĩki wa atongoria gũcikinyanĩria. Stephen Ng'ethe Gĩtaũ nĩ twethurĩire atongoria, tũtikwenda atongoria megũka gũtũthĩnĩria atongoria arĩa maratũtongoria. Kwenda ũteti wa maendeleo, tũtikwenda ũteti wa irumi na maũndũ matarĩ mega, ithuĩ nĩ twarega. Gũkũ wa mbere tũtirĩ barabara, wa kerĩ tũtirĩ maĩ, wa gatatũ thibitarĩ citũ itikoragwo ndawa, gũkũ gũtirĩ kĩndũ tũkoragwo nakĩo, ona gũtirĩ atumia ndigwa marũmbũyagio, ona gũtirĩ ciana iria itarĩ aciari irũmbũyagio, tũkoragwo tũikarĩte oro ũguo ta twĩ nduma-inĩ nĩ twateirwo na gũkũ mũtitũ-inĩ wa Aberdare. Tũrenda mambe marute wĩra tondu ihinda rĩa siasa rĩrĩ oho, tũthondekerwo barabara, twĩkĩrĩrwo maĩ tũhote gwĩthamba wega, tũtige kũnunga thithino ya kũrĩma cangi na thukuru ciana ithome. Makĩaria marĩ itũra-inĩ rĩa Kĩambogo wodi-inĩ ya Shamata, mũingĩ wa itũra rĩrĩ nĩ ũkĩrĩire ateti arĩa marĩ na mũtugo wa kũruma atongoria arĩa athure magongona-inĩ ma mũingĩ, makiuga ĩno ti mbica njega maronia ciana. Marĩtie rĩrĩ ateti a mwahũ ũrĩa ũranyita mbaru thirikari na mũng'ethanĩro makoretwo magĩkanĩria mĩario mĩrũrũ kĩng'ang'a-inĩ. Na kura citũ nĩ ithuĩ twĩ nacio, gũtirĩ mũndũ ũgatwĩra tũgũthura ũũ kana tũgũthura ũũ. Hĩndĩ ĩyo yakinya-rĩ, twĩna rekondi tũrathio tũkĩmakaga mũndũ ũrĩa ũgakorwo atarutĩte wĩra tũkamwĩra ngoo nĩ gũthiĩ, nake ũrĩa ũtũrutĩire wĩra-rĩ githĩ tũtigakindĩra. Mũtongoria wothe ũratũrehera maendeleo nĩwe tũrenda, barabara nĩcio tũrenda, thitima nĩ tũrenda. Mũndũ agoka na kĩoneki gĩake, no tũtikwenda mũndũ ũgũka atũhoyage kura akĩrumaga ũrĩa ũngĩ. Ngiribota Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Mohoro mana mangĩ na njĩra gũithĩrana wega rĩu ũkũmamũkĩra ona ciahanda thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inoro FM, njĩtagwo Jeff Mũga wa Waithĩra. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Mataro megiĩ ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Nĩ wega mũno kũruta wĩra. Rũrĩrĩ rwitũ nĩ rũrĩ ngumo ya wĩrutanĩria wĩra-inĩ ona gwĩtũma na kuona mĩeke ya kũrĩa mũndũ angĩthondekera ciringi. Kũrĩa guothe wathiĩ barabara-inĩ citũ nĩ ũkoraga andũ mathondekete thoko mĩkĩra-inĩ ya barabara kũrĩa makoragwo morotereirie ahũthĩri a barabara ta agũri a indo iria mendagia. Thoko igĩrĩ iria irĩ ngumo ya wendia wa mũthemba ũyũ nĩ soko Mjinga mwaka-inĩ wa Nyandarua na Kiambu barabara-inĩ ya Nairobi ũgĩthiĩ Nakuru, na thoko ya Kibingoti barabara-inĩ ya gũthiĩ Nyeri umĩte Nairobi. Thengia gũkorwo andũ aya nĩ marutaga wĩra mwega, kwĩndĩ maingĩraga barabara-inĩ mũno na kwoguo makahĩnga
kuhingisha ahuthiri a barabara na gutuma uthii utharare. To uguo tu, endi amwe ni mekoraga ni maguthirwo ni ngari makorwo ni mioyo yao ona angi makonja. Koguo we mwendia ni wagirirwo umenye uria ukuruta biacara yaku utekuhingisha mutwarithia wa ngari no uteguikia muturira waku ugwati-ini. We ndereba, ihenya inene barabara-ini na kwaga kurumirira mawatho maria maigitwo ma barabara macungagiriria mutino munene uria ukurehagira wonje kana gikuo. Njitagwo Mugikunjo. Mataro megie ugitiri na uhuthiri mwega wa barabara wareherwo ni Inooro FM. Hihi ni urenda kwagirithia ugima wa mwiri na maciaro ma mahiu maku? Njorua cia uthondeki wa indo cia mahiu CKL Africa mena macumbi ma gutirithia mahiu maku hari o ikereka ria ukuri wamo. CKL Extra Legends nĩ njega mũno wenda kuongerera rũru, kuhe njaũ ona mori nĩguo ciongerere ũritũ na ihenya, cietirie mĩrimũ na igimare na ihenya. Nĩ ũrarera mori, cihe Maclick Super nĩ ũndũ wa ũgima wa mwĩrĩ, kuonania dalili ya kwenda ndume na gũteithia kũnyita ndume. Maclick Dry Cow ĩteithagia kũgacĩrithia ng'ombe ĩna ihu na gũteithia ũruti wa iria. Maclick Super ĩkoragwo na phosphorus na calcium nĩguo gũteithia ng'ombe ĩrĩa ĩrakamwo ndĩkanyitwo nĩ mũrimũ wa milk fever. Nĩ ũndũ wa ng'ombe iria irutaga iria rĩingĩ, CKL Extra Champs nĩ yongereirwo trace element na biomolecules kũgacĩrithia uruti wa iria. Ingĩra Agrovet ĩrĩa gũkuhĩrĩirie na wĩtie ũmwe wa macumbĩ maya. CKL Africa, doing more with you. Hihi nĩ ũĩ atĩ mĩrimũ mĩingĩ nĩ ĩgiragĩrĩrio kũhĩtũkĩra njanjo? Nĩ gũkoragwo na ndeto nyingĩ ikoragwo ikĩario ciĩgiĩ wega na ũru wa njanjo, ta njanjo ya typhoid, measles na ingĩ nyingĩ. Hihi njanjo no ĩtũme wage ũhoti wa kũgĩa ciana? Kũmenya ũhoro wa ma wĩgiĩ njanjo iria tũkoragwo tũgĩthecwo, nyitanĩra na ithuĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria na tũgĩcũacũa. Nĩtwendete mũciĩ mũnene wa Nairobi na nĩtwendete marathon ya gũkũngũĩra mũciĩ mũnene wa Nairobi. Nairobi City Marathon rĩu nĩcokereirie ĩnene na ĩnjega makĩria. Nĩ mũthenya wa kiumia tarĩki 6 mweri wa 7 mwaka ũyũ, rĩrĩa ũgateng'erera barabara-inĩ nene ya Nairobi Expressway wĩ hamwe na ateng'eri njorua a gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, ũkĩroragĩra ũthaka wa mũciĩ mũnene wa Nairobi. Nĩ ũgoka ũteng'ere full marathon ya kilomita 42, half marathon ya kilomita 21, ihenya rĩa kilomita 10 ũgĩteng'erera Expressway kana ihenya rĩa kilomita 4 rĩa gwĩkenia, na nĩguo hakorwo na iheo mama cia kwĩhotanĩra. Rehe family yaku na kana arata aku kũrĩa Uhuru Park tũkũngũĩre I Love Nairobi edition ya mwaka ũyũ. Wĩyandĩkithie o rĩu kũgerera www.nairobicitymarathon.com kana ũcerere iceceni citũ cia wĩyandĩkithia, na ningĩ no ũtũrũmĩrĩre nenda-inĩ cia ũkinyanĩria nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria. Nairobi City Marathon ĩrehetwo nyitanĩri-inĩ na Inooro FM. Ngorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Citizen Digital App. Hwaĩ-inĩ mwega mũthikĩrĩria wa Inooro FM na gĩtĩo kĩnene ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Arĩmi a kahũa kuma kaunti-inĩ cia Kericho, Bomet oro ũndũ ũmwe na Nandi nĩ marutĩte mũkana wa kũmunya kahũa mĩgũnda-inĩ yao, wona thirikari yathiĩ na mbere na gũthing'ĩrĩria mũtaratara mwerũ wa marĩhi kũrĩ arĩmi wa DSS. Matongoretio nĩ arĩmi Emmanuel Tarus, Johnson Kirui hamwe na Matthew Mbore matarĩirie mũtaratara ũyũ waya gũthutũkania na kũimithia amwe a arĩmi mbeca ciao, ũndũ ũrĩa ona gũcũngĩrĩria gũkobofana gwa thothaitĩ kumana na rĩendekithia rĩa kũrengwo gwa gĩcunjĩ gĩa 10. I want to tell the DSS, kama mko na hiyo jambo tunafutilia mbali kama wakulima, na kama ikisidi hivyo tutasidi kung'oa kahawa ndio tuone mtakata pesa ambayo inatoka wapi. Ni heri tulime viazi, ni heri tulime vitunguu, pesa ambayo tunaweza pata kwa mwezi 3 kuliko tuhangaike mwaka moja alafu mchukue pesa even 2 years. Na kama kuna ile ugonjwa ya miwa ambaye pesa inalala ikuwe arrears, kwa kahawa hatuwezi kuruhusu. Ihinda-inĩ o rĩu arĩmi acio nĩ macakaĩte ũnyihu wa thumu wa bataraitha, makiuga thirikari ndĩkoretwo ĩkĩrũmbũiya maũndũ ma bata ma kũgacĩrithia ũkũria wa kahũa. Mungeshughulika kwanza kujua kwamba wakulima wamepataje mbolea, kwa manake saa hii tuko na shortage ya mbolea kama NPK 17 hatujapata. Mungekuja kusaidia wakulima kwanza wakuwe na kahawa, tukuwe na estates, tupate mbegu mingi, kahawa ikuwe mingi kuliko kuja kushughulikia ile kahawa ya kilo 5 na pesa ya kilo 5. Ningependa kuambia DSS, mungekuja na hiyo mtindo mtakuwa mmeua hata cooperatives.
Ngorono ya wonjoria. Nayo kamiti ya guthingicira mishara guku bururi-ini SLC niyanirire gutiga wira kwa ndagitari Sarah Rwambagita uta mwandiki wa commission iyo kwambiriria tariki 30 mweri muthiru, na ni thutha wake gukorwo aratungatite kwa ihinda ria miaka 10. Ndagitari Gitau atungatite kwa ihinda ria miaka 13 iri yothe hamwe thiini wa commission iyo kuma riria commission iyo yaruguririo. Riu giturwa giake agikineana kuri muthomi wa maundu megie mathabu Margaret Joka na uria ukunyitirira giturwa kiu kwa ihinda. Ngorono ya wonjoria ni muthia wa maria tugukumathiire metha-ini itu ya ngorono ya wonjoria. Ngakwendithiria hwaini mwega ugithie na mbere na gututhikiriria. Nie njitagwo Sam Njuguna. Ngorono ya wonjoria uharehero ni Citizen Digital App. Download Citizen Digital App oro riu kuma Play Store kana App Store niguo kinyira maundu maingi makiria megie muturire wa kiriu. Wina Citizen Digital App ni ukuhota kwirora na guthikiriria TV na ceceni ya radio ria gukenagia hindi oro yothe uri handu oro hothe. Ni ukumenya uria maundu marahanika guku Kenya na thi yothe, na oho maundu megie mathako kuma thi yothe. Shesheni hakuhe nawe. Wendota tulibira Oscar Simon kufundiwa kile kwa kwaitani kwa gikuwa radio akiugale na kumyongerera matandao akimeza wana kingoranya mwisho na kabanga ikalete nayo yoikana niuli wateye mundu na kiratu chanamba 10 agasote 14 ogonongo nai kudewa yali ndio tare yaku ogedongo na nyama ingekia Wendoja tudiwira Osio Simon kufundiwa kile kwa kwaitani kwa gikuwa radio akiugale na kumyongerera machanero agithi nayo akimitha wona kinguranya mwisho na kabanga ikalete nayo yoikana ni uli wateye mundu na kiratu chanamba 10 agasote 14 ogonongo nai kudewa yali ndio tare yaku ogedongo na nginyama renge kiagaginya wadongo deye enyo yako witwite fumbi kimithogona enyo na ndiari thuku enyitaga cici ikingeria nginya mimbi wethogerie misi yendirenda kuona ati enyitaga cici ikingeria nginya mimbi wethogerie misi yendirenda kuona osara no okwiro ewe dalili kanori anda kuretere ndioro iko maitarite saimongorwo ni hinya iko kiuni giratuma kihirwo ni tombo kaigwata ingeguru kanienda imagine samina shage iyo mukaga kunjira pole wakinjira ni mara ikwirengo kwa kwimutindo tamia kinjiro na fundu ciothe cerete gwake erendio yake yathokothirwo na tarimbo atigwo kai mutaritha we wathokotheire indio yako witwite fundi kimithogotha fundi ringio na ndiari thuku inyitaga cici ikingeria nginya mindi wethogerie misi yendirenda kuona inyitaga cici ikingeria nginya mindi Nandiro nditiga kundia kiongo kiumia kiroko nĩndũkũhe mbeca bandae ndigacererwo kanitha mũndũ wa bata mũno ndirenda gũthiĩ kuona mĩaka ĩrĩ ndũraga kanitha ũcio njetagĩrĩra mũndũ wa bata mũno ndirenda gũthiĩ kuona mĩaka ĩrĩ ndũraga kanitha ũcio ndĩna kĩoneki Pasita Salendia nyonia mwari waku watwirire kiumia gĩthiru atĩ nĩgũkomũthĩ noragothaka waku kĩhunjia kĩrĩa ciara kĩyũria mwari waku angĩkorwo ahana atĩa nĩkĩo hũraga gita na Ngai na kanitha gwaku ndĩmũcirika wĩharĩrie rĩu nduĩke mũthoni wao
Masita staredia we mutumia ikaria maito Tigane metuona unduire ni yongere gwakwa Ukigucia nituhanagira Mwari waku No kiumio gatuhege irio ciake ario murimo Ukigucia nituhanagira Mwari waku we No kiumio gatuhege irio ciake ario murimo Inoro Muciĩ watu binotana Nikuivyuria Masita staredia nyonia Mwari waku Watwirire kiumia githirwo atene gukomuthi Tora guthaka waku kihunjia keria ciara Keriuria mwari waku angikorwo anatea Ikihuraga gita na Ngai na kanitha gwaku Imucirika wiharirie riu nduike muthoniwa Gutire mundu ungienda gutunga nyoni njoru Na gutire urotage kihuna no egiciara Igane rimwe maica magonyanagia mundu Ugekora giture Ngai ni utarigirire Igukigona kana hikoga mibango Utumaga mundu aterethea gwe mutego-ini Ingicona guthingwo muturire-ini uyu Tikwenda mundu endaga ni gwikorekoraga Nikuivyuria na mutukanio mwaki wa DJ Macgeorge Msapiri Muthuri wa thukumite mbeca na kĩo akiona gũre mũgũnda kagaĩra njiarwa akĩenderio nĩ kambuni mwatamĩtuĩrĩtie ekacanji agĩkora warĩ wa kũngiramwo igũkĩgona kana hikoga mĩbango ũtũmaga mũndũ aterethea gwe mũtego-inĩ ũngĩcona gũthingwo mũtũrĩre-inĩ ũyũ tikwenda mũndũ endaga nĩ gwĩkorekoraga Mariangarera ndathikĩrĩria mĩario ĩrĩa ũraria na ndakũrora rĩwana ngakwĩiguĩra tha nyingĩ ndaririkana kũno rĩo ndindago kĩrumo nĩ aciari aku kũna nĩnjoĩkana nĩrumagwo nĩ ũndũ wakwa niĩ kĩũmbe ũkĩragwo tigane na niĩ ndirĩ mũthomu kĩragwo ndĩkĩandaraga hatagĩra ndũ cioro ĩtĩ ningĩ gwitũ mũciĩ gũtirĩ kĩndũ ingĩoyo ona gũkũ gũtirĩ gũthekererwo mũndũ akorirwo tikũrĩrĩrwo oro ndĩ hinya niĩ no ngũgũrĩre mũtoka tiga gũthiĩ magũrũ maikare metĩkĩtie gũtonga to gũthoma matanaga na mũtheni nĩ atongaga atanahĩrwo gũthekererwo mũndũ akorirwo tikũrĩrĩrwo oro ndĩ hinya niĩ no ngũgũrĩre mũtoka tiga gũthiĩ magũrũ maikare metĩkĩtie gũtonga to gũthoma irĩkinya gũthiĩ wetĩkia ndekate andarie niĩ ndũire ngũndete kuma rĩrĩa ndakuonire gĩthũka hakiri ndikamaga nĩ ũndũ wakuwe ĩtwo nĩ toro ngũnaga irata-inĩ ngokĩra ĩtwo nĩ toro ngũnaga irata-inĩ ngokĩra nyagũthiĩ angorire wĩra-inĩ Nairobi umĩte Naikuru ũgĩthiĩ gĩcagi ũhetwo holiday cukuru ĩkuwa ithandũkũ kumagaria kinya Koinange oeka matatũ gagũtware nginya Nyĩrĩ oeka matatũ gagũtware nginya Nyĩrĩ nyagũthiĩ Inoro's finest DJ Macgeorge Msapiri nikuivyuria na mutukanio mwaki wa DJ Macgeorge Msapiri weitire na madukono kemwega kũrĩnio kĩhĩtana thagwo kĩnjoria kwĩ mũthenyo gake atũikaraniĩte nawe kuonage ngakena gake atũikaraniĩte nawe kuonage ngakena Kĩmani Inoro Muciĩ watu binotana Nĩkĩmako kaingĩ mũndũ ũndũmĩire marũa atĩ wendo witũ rĩu nĩ mũbungu gĩtina ũria kariganĩirwo nĩ mĩario twaragia nawe itĩ njingũ nake wetereire kamatatũ itĩ njingũ nake wetereire kamatatũ Kanyĩrĩ
Muciĩ watu binotana. Nĩ kwĩvyũria na mũtukania mwaki wa DJ Mark George Msapiri. Muciĩ watu binotana.
akamutiganĩria atĩ kũmenya maica matirĩ mwene no gũkĩa wĩkore methagarũranĩtio na mwena ũyũ ũngĩ gĩgĩitana ndumo kĩũndũ kĩrĩa njĩrĩgĩte kuona ndikariganĩrwo kũndũ twatwarĩte ndũng'ũ mũthigari ũthoni maragwa macabĩki mokĩte mamerutĩire rwĩmbo kerũ cikena hau no ndamenyeire silai kairĩtu gathaka kaindathima na ngari ya kũhaica na nĩguo ndiganene no ya gũtonya kũhoteka mbere ya Bishop Beni wanje ICM kana rĩtiro gaterera ya jamii njamba ya mwera Wamuti ũrĩa USA gĩkari kũneneha Ngai Kĩrĩtuga kũkũigua ngĩta silai kana gario wanda kayaga mboga kahiũria njuĩrĩ ngaigua kũgũrũka rwĩmbo wathiraga gĩũka kenyihĩtie gakĩhoya rũthaga kiuga kana ndakwaranĩria nani mabounce aingĩraga Magiana mũno ngiuga nyingĩrĩre ngiuga getĩkĩrio gagĩũkaga kĩngeithia kainamĩrĩire gakĩendaga kũrĩra gakĩtĩra nĩkendete rwĩmbo rwakwa rwa kamũndina tondũ hĩndĩ yo ndarĩ o macania-inĩ mũndũ ngĩurĩria kaindathima na ngari ya kũhaica na nĩguo ndiganene no ya gũtonya kũhoteka tene ya Bishop Beni wanja ICM kana rĩtiro gaterera ya jamii njamba ya mwera SP Chege Nĩ kwĩvyũria na mũtukanio mwaki wa DJ Mac George Msaperi Soso tumeone kairĩtu karĩa ndakwĩraga ndathiĩ kũrora Nyĩrĩ kairĩtu gũthakara kũmbuo wega nĩtugonoterĩa wandaragĩria kubaire rĩu gwakwa nĩ kanyanga torĩrĩ ũkĩenda gũka kwĩna mwene Nasario ke wako ng'ethagia nake Nenyumĩte rigi ĩyo ndĩ mũthuri Inoro's finest DJ Mac George Msaperi Ĩrakũigagĩra sabi ũwainĩ torĩrĩ ũkĩenda gũka kuona movie ĩmwe ndũkĩruto na ngambuti Kĩinũka kũranunga kwa mahuti Kubaire rĩu gwakwa nĩ kanyanga torĩrĩ ũkĩenda gũka kwĩna mwene Nasario ke wako ng'ethagia nake Nĩnyumĩte rigi ĩyo ndĩ mũthuri Joseph Tonito Geithĩria Jojo kairĩtu gaitũ Kamĩingĩrĩaga kĩrugĩra Tagũkũmagwo ngĩtia onda kathĩ No rĩu gwakwa ndĩrakoraihĩte Kĩingĩra nĩ gũtugwo na kũnanio Kubaire rĩu gwakwa nĩ kanyanga No rĩrĩ ũkĩenda gũka kwĩna mwene Nasario ke wako ng'ethagia nake Nĩnyumĩte rigi ĩyo ndĩ mũthuri Dayo Wadite Nĩnomekinya kahora mwana wa maitũ Omekinya na gĩthũri ũgũtere thogwe Mũtindu wage mũteithia Na mũndũ ũngĩkenia andũ othe thũ nĩcio nyingĩ Na niĩ ngũthio ũguo ota mũndũ Nginye gwakwa ota mũndũ Ngũthagũthe ota mũndũ Ingorĩrwo ota mũndũ Maina wa Tubros Langoji Wa Generation Furnitures Kũrĩa Nyĩrĩ ota mũndũ Ruta wĩra ũkĩhoyaga Ngai nĩ mwega Ndagĩka ya gũcenjia maica no ĩmwe tu Kahũrĩrwo thimũ ĩmwe maica macenjie Magwĩtage mũheani no ti mũhoi Na niĩ ngũthio ũguo ota mũndũ Nginye gwakwa ota mũndũ Ngũthagũthe ota mũndũ Niĩ hingũrĩrwo ota mũndũ Jerry wa Uti Ũrĩa gĩthũra ifote po Eithia
mwana wake nawe wambirwo nĩ Ngai ota mũndũ nĩ ihinda rĩtarĩ kinyu tiga ijambio ĩrakinya tũrathimwo magecia kwaria na niĩ ngũthiĩ ũguo ota mũndũ nginye gwakwa ota mũndũ ngũtha gũthe ota mũndũ iye ikũrĩrwo ota mũndũ. Inoro's finest, DJ McGeorge Msapiri. Inakonuma engera kejiruke nandoka gutheri ya koroni uingai mundu angĩkorwo andĩkĩtwo kĩbarũa gĩathira thiaga gwetha kĩngĩ nĩrakũrora ngono anataiti nĩonokagie gacoka kũrĩa muonokia gũkũne Ngai mũira wa ngoro yakwa atĩ ngĩkũhingia ndarĩ na bata na mũciĩ Inoro mũciĩ watu binotana. Inoro's finest, DJ McGeorge Msapiri. Nyakabira lirikana ngĩkũhingia nĩwandĩkĩtwo wĩra na warĩ na indo ciaku na niĩ nĩndarĩ na wĩra ndarutaga ĩrĩa ndatigĩtie thĩ no kũgĩa na mũciĩ nĩwanjire maiyo torĩa anamu aĩngĩcirwo nĩ awakĩingĩrwo gwati-inĩ ngĩkundĩra karĩti ka ngoro yakwa mawairi mũngĩana mũwakũriwa karia kindemaga na kanua ndũkanduĩre ndirĩkaga rũhiũ rwa gũtema igua nĩ kĩrĩma tũngũtana nayo wĩũgũre wĩiguĩre wagakũnjigua nĩ ũgakĩigua itiĩrega gĩkũrĩa ũkagĩra ngoko ya mbere kĩo nĩ ũrĩ ũgatahe kĩgĩire toro wathera nĩ ikũmbũka ũkĩhana mũndũ mũroge wa maitũ mũthũkũmi ũthũkũmagĩra rũĩ igĩthereraga maica matikĩrĩ bata ũndũ ũyũ kũrĩa na ndatokwo kwĩ bata ĩko ndũonage karia yende wĩna magego mũndũ ũyũ kwĩndĩ ũkageria gũkaria kume ona kũmumunya aiya gũtiunaro kamoicindeto ĩgĩkũyũ kanyoni kabaritindĩko keninagĩra njoya mũnyamaria ndarĩ ikwa nyũmũ kenyerera kanua karĩa karĩire mbeũ koragia kahanda kĩ harĩ kiugo gũkanjĩrire na ngĩigua mũka mwega na njoi rĩu ĩno itigagĩthira akĩnjĩra ngĩrĩa ngatigia kamũthithũkĩrio tuko nĩgĩgĩũkaga ĩkarega mĩtheko maica matikĩrĩ bata mũndũ ũyũ kũrĩa na ndatakua kwĩ bata ĩko ndũonage karia yende wĩna magego mũndũ ũyũ kwĩndĩ ũkageria gũkaria kume ona kũmumunya Nĩngerirwo ciumaga na mũciĩ we mũrata wakwa na karega nyina gationaga mwanake ngĩkwĩre gũthomithio nĩ ciari na thĩna thutha kamateithia marĩkia gĩthomo mariganĩra rĩga rĩkũrua waikarire nawe mĩeri kenda na ndĩrua mĩnoga kinya gĩkinya hĩndĩ ya gũciarwo na ndũrĩ ũndũ woĩ gwĩkwaria kana gwĩtwara kĩoro gĩũkwa gĩkũrero gĩkinya hĩndĩ ya gũthiĩ cukuru mũrimũ na tathũngũ wagĩthomirio gĩthiĩ rũraya mwanake ũkĩrĩkia wacoka mũciĩ tũkĩendana nawe na tũkĩhikania ndakwĩra ũndũ arĩ kwanyu kĩnjĩra atĩ ndore kwanyu wanjĩrire ũrereirwo gwa ciana iria itarĩ aciariao thĩko ĩgagatema mũnari ciarie kume muoyo na tũire ũnjĩraga ndũrĩ aciari ikamenya kwanyu kima kwanyu wetagwo Njoni Ndegwa ũgĩcenjia rĩtwa wĩra-inĩ ũĩkaine Njoni Ndung'u no ti Njoni Ndegwa
wa mangotore oire imwe ciendirie mũrũ wa Ngai na mũcara wa mehia kwĩre nĩ gĩkuũ. Nĩkĩo njugaga nĩ kamaingĩ ciaranĩirwo na arũme atandatũ, handũ ha gũciaranĩrwo na airĩtu mena ũiru ta wa Kaini wa kũbanga ũrĩa makĩmunya mũthuri. Inoro's finest, DJ McGeorge Msapiri. Ofisi ya mũthuri wakwa mwamĩmenyire itarĩ ndamenya, mũgakora sekeretarĩ mũkauga mwatũmwo nĩ madamu, agĩũka mũciĩ ũima ndarĩ kĩndũ, na nĩ ndĩramwĩtĩire cia mahũthĩro. Nĩkĩo njugaga nĩ kamaingĩ ciaranĩirwo na arũme atandatũ, handũ ha gũciaranĩrwo na airĩtu mena ũiru ta wa Kaini wa kũbanga ũrĩa makĩmunya mũthuri. Nĩ kwĩvyũria na mũtukanio mwaki wa DJ McGeorge Msapiri. Inoro mũciĩ wa Tuginotana. Wĩrĩga gũthiĩ kwa mũndũ mũgamũ kauga ngĩgĩũta kĩgege, nĩguo mũhote kũmumunya cekeria mũthuri ũyũ wakwa. Kei ndĩmwĩre mwĩrũ wĩna mambere, nĩ mwate inya ona inyanya mũtingĩona. Nĩkĩo njugaga nĩ kamaingĩ ciaranĩirwo na arũme atandatũ, handũ ha gũciaranĩrwo na airĩtu mena ũiru ta wa Kaini wa kũbanga ũrĩa makĩmunya mũthuri. Geretie gwetha kĩrĩa niĩ ũnjũragia iwe, ngere na thirĩ waku ingĩkũrĩha tũthĩnjano, nĩ wathũkĩirie rĩtwa na ndeto cia mũcana we. Ndiũĩ ndegeraga kũniima nĩ kuonanĩrĩrio, ndiũĩ ndegeraga kũmũthoni nĩ gũcamba. Gũtarĩ thoni karĩra tathũkũmaga iwe, nĩũmenyekete wĩ mũkang'onyara rũhĩwe. Harĩa wagera nĩatona mũthoni wa ndegwa, ciakwa nĩcio ndoano yaku ya kũhoya njohi, ciakwa nĩcio ndoano yaku ya gũtegaga arũme. Mũciri wa gatanga Salimia Magimash rĩrĩa ũkirĩtie arebirabu-inĩ na mũcene we, ndũrĩ hakiri ciana ciaku irugagĩrwo hĩndũ, ũkĩaria ciakwa wakwa bendera nũrarirũka, ndĩraiguire gaci gũgatuka hingĩro tene, nĩtũma warare bima gũikaikaria kĩrabu. Martin wa Romatino Tũraga mwanake atĩ wĩ mũrwaru, no nĩmenyete mwanake atĩ ndũrĩaga, ũkarĩa mũka ũkanyua gĩkombe, ũkanyua kanuthu ũrĩagwo nĩrĩkũ, ũkanyua kanuthu ũrĩagwo nĩrĩkũ, ũnyuaga ngiri ũkarĩa 50, ũnyuaga ngiri ũkarĩa 50, nĩ ũrimũ. Atia kunyuaga we kana nyua ciakwa? Nginya mũtumia mwanake atarora nĩorire, tondũ kũrorire akĩona ndũrĩ na future, akĩhikio nĩ ndaũ na magĩtherema, makĩgĩa ciana gĩtigwo wĩ mbacara, makĩgĩa ciana gĩtigwo wĩ mbacara, ũnyuaga ngiri ũkarĩa 50, ũnyuaga ngiri ũkarĩa 50, nĩ ũrimũ. Yũĩ nĩ hawa nginyire maendia, tondũ ona ndĩkoraga kĩrĩa mũkũrĩa, ngĩgwĩciria ũtukũ na mũthenya maendarie, ndiũĩ ingĩkatĩra wendo waku ngona twarĩ na kĩriga, wendo ũyũ waku ngona tarĩ na kĩriga, wendo ũyũ waku ngona tarĩ na kĩriga, wendo yo wakungona taena keriga. This one is Clement Beauty. On your big towers. Vesira ya na iko mwerere kukerere. Auya keri
anaitwa DJ Mark George Musapere. Nani mwingine wewe? Wewe nani mwingine? Tire modoge. Watu wewe wako ne comics. Na ni wako wewe ni go control masimu noyo. Wewe rake ni uriku. Toke mwirorera. Toke mwikaria haha. Sign language. Aya. Interpreta. Argumentago. Dikurete satia kama Mark George. Kegai. Kana print, kana kirela kama no. Kahana magazine. Atake, adekara ke ala magazine. Negotrete. Kira kwa mundu mwega mundu uyu. Wewe. Ati kira ko thini wa direction. Kana ka kogadia. Kana tuindo tuige turendio. Na kera ndeka 45 no ngoro ngikuria kiuria kiuthu muno makiria unjire no cio wihokeirie andu aria wendete no cio wihokeirie igiriki wa gutura ciana ciaku thukuru ano cio wihokeire wa gugukwira indo ciaku kana nginya gugutwara kiharo-ini kia ndege ndirenda muthenya wa muthio korwo kihokera we go ne njira njega thurime na njihokeku yo ukui na ina matereva amena wigiririki undu mwega ni ati customers ne maraheyo cashbacks wona mathie na thavari ciao na we go urabatara gwikwa ati nigetha ukorwo ukinyitira we go urabatara ku download we go kuma Play Store kana App Store kana ugitume ritwa we go kuri 20425 onawe ukuo na ushaba we go let's go mohoro-ini maitu ithari kihanda President Ruto gwetikira ati ni araka kanitha wa ciringi bilioni 1.2 thingira-ini wa iregi. Ojoria kuga ni maretigira gutungio hathara hindi ya muthi wa Sabasaba. Na rumireria kiama kia DCP kaunti-ini ya Kiambu gucaka yako hahithio ni thirikari wona cihanda wega thaa 10 iria tigaritie ndagika 13 Jeff Munga wa Waithira ni gukana mohoro macio na mangi maingi macio na mangi maingi ni mutu gutamburukiria ithari handa Jeff Munga Enjoy. ne jo mwarauga atiri umuthererie story ya ciringi bilioni bilioni arenda theria atia tathoma kana tweterere mohoro ando hauti ndangithoma ri tukego uthikiriria haha. Okay. Mimi ni mtu naamini Mungu na I have no apologies to make. Kwa kujenga kanisa I have no apology. Mnanielewa? Na hakuna mtu nitaomba msamaha. Kwa kujenga kanisa tutajenga kanisa ya Mungu. Shetani akasirike afanye ile anataka. Mnanielewa? Nini wewe? Naambiwa ati hata kwa magazeti leo ati kuna mtu anasema ati mimi najenga kanisa hapa State House. Ni kweli mimi najenga kanisa hapa State House. Nyinyi mnanielewa? Hapa State House nilikuja nikakuta kanisa ya mabati. Kanisa ya mabati inatoshana na State House hata kwa maoni yenu. So na sijengi na pesa ya serikali, mimi najenga na pesa yangu. Nitakuja kuwapeleka siku nyingine twende tuombe huko. So mimi sijaanzisha kanisa State House, nilikuta kanisa ikiweko. Kwa hivyo pesa hapo kwa pesa amesema pesa pesa arauga atiriri miari-ini arauga mbeca ni ciake araruta muhuko bilioni ndaragweta ciake ha ndaragweta no figa Saitani ya shindo. Saitani ni huyu. Huyu anakasirika. Huyu ndio anakasirika. Nataka ijengwe ni hamie huko. Nisomage huko. Ukikasirika wewe ndiye huyu. Saitani ndio huyu. No tutikirie kuhitukagira hau gate ndigithie kanitha. Kana ukiuria ni atiriri Joy. Yege mitha ya mbere kuo. Kugiga tugiathura muitheramu ri. Nake agaka muthigiti wake. Hai. Gutiri muthigiti ko. Hadi ndachera. Icio ni nyingita bomu. Kai. Ati Saitani akasirika, amekasirika already. Bilioni 1 na milioni 200. Ni nyingi. Hedi ya mutongoria cio ni riri. We ha front page ya Nation. Ni kanitha munene muno.
Andũ maruga ati Mungu atakuwa na kauko. Ndĩguo ĩna nginya tuco tũrumu tũingĩ mũno twa kũhoera kũrĩa rĩu Jomo rĩthiaga kũrĩa. Twathiĩ kũrikĩra. Na wĩna capacity ya gũkua andũ 8,000. Mũturi no aheo mitha ya mbere. Rĩu rĩ twathiĩ nĩ tũrĩhothaga. Mũhunjia ũrĩa wahunjia no nginya. Ite wa mũndũ kĩũmbe rĩu aka na mbeca ciake. Ite wa mũndũ kĩũmbe. Nĩ wa mũndũ kĩũmbe. Koguo rĩu no wakĩtwo mũgũnda-inĩ wa mũingĩ. Ahunjia nĩ amarĩ hunjagia nĩ. Hau aca we. Mahetwo rũtha rwa kũingĩra thingira wa iregi. Tũtigĩtĩkĩrie tũgakĩhoera kuo ma. No ũgĩakwo no wĩkĩrwo kĩrĩa gate mwena wa barabara. Mũndũ wothe akaingĩra goka ihoero. Hau atigĩkorwo hena thĩna. Na no twende kũmenya nĩ denomination ĩrĩkũ. Exactly. Katholiki. Aca. Kanitha to kanitha. Kanitha to kanitha. Uko tulithia mahoya. Ni JCA. Na God. Kana JCA mwikio branch. Anyway, gathondeke mohoro. Kama kioneke banki choji tataka. Banki choji kinya ndamaka kione maundu ma bururi. Aranda meitheraragia. Yario hau. Areka ithano tuinuke. Wainaga nĩeroragira warogaga gatoboka rĩitara rĩthekaga rĩriko mũndũ ũgenda rĩmĩhere yoro na niĩ ndirĩ kĩgũta na ndiendete gũkomba na ndiendete kũhoya nĩkĩo ndutaga wĩra wakwa na kĩo nĩ wĩra no kũgeria mani wĩra nĩ wĩra no kũgeria mani gũkũ no kũgeria mani ikinya ndenge na kuna Salama Krishna Sifi, fish and a pull of fish, live in the sea. You gotta look for the nothing is Bushi want to be nota. Mapenzi Mr. T. Nipotea sinza mitaya ndani Kombo Samaria wema nipate ramani anti samahani. Mimi mgeni kwa nauliza njia nenda kanisani. Ndo nakutana na Shabani na mjua. Namsalimia Shebi ameuchubua. Shebi anasuasua au I'm not sure. Kumbe huku anakwenda kama Pastor Joshua. Kiangalia bodi ya gari ngangari kumbe jitu kubwa mwili jumba kirakshari unaambiwa kuna kupari mpaka mgonge mjumari na kuna habari kama watu wanaponda mali. Mind your business. Missing a no man away. Mind your business. As long as you don't get in my way. Mind your business. Missing a no man away. Mind your business. As long as you don't get in my way. Bushi want to be nota. Oi, guy. Esta wa mero ni to agwita ringi bia bai bara. Batman chill out.
Tagete. Mwana huyo. Naitwa na dadi. Naitwa na dadi na usikiwe wewe utashinda umeitwa. Pole sana. Twake na muno. That was a good show. Thank you so much for making Friday. Kaniko kana taliko kama kagasu. Turukasoke wetu that was a good show. So you majega. Ari wa maka gasu. You majega. Friday ni hadha karamuno. Thank you. Ndio aginya DJ Mark George Msapri nani mwingine wewe. Mundu wothe uma Facebook live Inoro FM na YouTube live na mucokeria gatho. Asante. Ni undu wa gutunyitirira muno cio wa digital. Thank you. Na muthina mbere oguo na inyuĩ mukona weekend njega. You too. Mukona on Monday. God bless you. Gitawa digital gitawa melon. Gitawa melon uthie uri melon pi weekend turi ni Monday. Thank you so much. Thank you so much. Mundu gwitwo Jeff Mungane twakena muno makiri ndo ukoro tunyitirire mwena ucio ungi. God bless you sana Jeff Mungane ndo ukoro tunyitirire. Asante sana ona ndakena muno. Thank you. Ni mujaja muraga muno nani. Nitamuthikiriria wanyu. Thank you so much. Stefani aku na ithui. Thank you. I'm humbled. Mark George tuseme koheri. Ni thengi muno muthikiriria tucemanie utuko kuma thainya na nuthu mugithi wa Inoro TV Inoro FM. Ni jetagwo DJ Mark George Msapri. Nani mwingine nginya kanyi hanyio. Kiritaga jajo mwanya thiranirio riakwa tuna ni muthenya wa rucio thini wa tafarira ya racuria. We go, let's go. Tagwo mwanya thira, bye bye and bye bye for now. Thank you jitagwo Joy wa macere tucemani nawe utuko wa muthenya wa umuthi thini wa tafarira ya mugithi wa Inoro FM na Inoro TV na togwo wika. Muthenya wa rucio muthenya wa umuthi twina katempa na turi na kada ya gituru thini wa mugithi. How are you Joguna? I'm blessed of the Lord. How are you guys? We are good. It's good to see you. Good to see you too, Joguna. How is Jomo? I'm well. How is your kahoma? It is well. No, it is internally affecting internal organ. Oh, yes. Is it? Never mind. Leuli. Nemaruta ira mwega. Thank you. Mwagi tua koino kari. Yes. Mugitongorio. Thank you. Tugutiga iriri. Tugutiga iharo-ini. Anehu. Netuva wa mathako. Safi. Karibu to hanyuke iharo-ini nie njitagwo Moses Gige faida tupu. Kamiti ya mathako bunge-ini ya bururi ni uritie gikundi kiria kihandite cira igoti-ini gigitetia ithurano cia kamiti ya Olympics goko bururi-ini NOC kweheria cira uyu na gwitikira ithurano ici cithie na mbere. Ithurano cia NOC citiritio maita meri riu. Muikiriri giti wa kamiti no ya mathako bunge-ini niwe Dan Wanyama akiuga kwina andu mararugamia ithurano ici nigetha itena riao rikorwo rikiongererwa thiini wa NOC undu uria mategwitikiria. So Mr. President, stop this technicalities that you are telling other people to go to court on your behalf. It's not going to work. I can tell you for free, but we want you people when you live here. Anybody that the registrar has said this or the federation is a big put to vote. Please go and be cooperative. Jackson Kosgei na uria ni mumemba wa kamiti ino akioneka gukirira miena yeri iria irang'ethanira hari ithurano cia NOC. Miena iria iratongorio ni Shadrack Maluki na Francis Mutuko ni kuhuthira magoti gucerithiria ithurano cia kamiti ya Olympics NOC. I don't think someone outside there is interested with this election more than you who are in the seats. And if there is anyone coming from outside going to court, he must be doing it or she must be doing it on behalf of someone within. Na riu reke tumurike thuguri ya athaki gitaro-ini kia Ruraya kuria director wa kirabu kia Monaco Thiago Skuro augite ni makenete ni kwandikithia muthaki Paul Pogba ta muthaki wa Monaco, ona gutuika augite Pogba ni arabatara ta ihinda ria mieri 3 uguo nigetha akorwo agicokereria na akorwo agithakira Monaco. Nakio kirabu kia Napoli gia bururi wa Italy nikirikitie kuongerera kandarathi ya muthaki Zambo Anguissa na ihinda ringi ria mwaka umwe, na riu Anguissa egukorwo agithakira Napoli nginyagia mweri wa gatandatu mwaka wa 2027. Nakio kirabu kia Newcastle United nikirutite kimanjika gia ciringi milioni 55 mbeca cia paundi hari kugura muthaki Anthony Elanga kuma kirabu-ini kia Nottingham Forest. Newcastle ni marikitie kuiguana na Elanga, riu kirabu gia Forest gikirigirirwo kuheana rutha rwa kurekereria Elanga. Na muthia nake muthaki Nico Williams
nĩ arĩkĩtie kwandĩkithia kandarathi njerũ na kĩrabu kĩa Atletico Bilbao na kũnina ngarari cia kana mũthaki ũyũ nĩ egũkorwo agĩthamĩra kĩrabu-inĩ kĩa Barcelona. Williams andĩkithĩtie kandarathi ya mĩaka 10 nginyagia mwaka wa 2035 na hakagathĩkwo thogora wa kũmwendia ũrĩa wĩ igũrũ na maita merĩ gũkĩra ũrĩa kũrarĩ. Kĩrabu kĩa Barcelona kĩrarĩ mũhari-inĩ wa mbere gwetha mũthaki Williams, no rĩu nĩ gĩcenjetie meciria na kĩrethana na mũthaki Luis Diaz wa Liverpool kana Marcus Rashford wa Manchester United. Asante. Uguo nĩguo kũhana iharo-inĩ. Niĩ njĩtagwo Moses Gigi, faida tupu. Nĩ Tufa wa mathako na Inooro FM. Rĩu nĩ thaa 10 cia hwaĩ-inĩ, rĩrĩ nĩ ihinda rĩega rĩa kũigua mohoro na njĩra ndaya. Thutha ũcio tũcũacũe twĩ hamwe. Thaa 10 cia hwaĩ-inĩ mathaa nĩ thaa 10 hwaĩ-inĩ. Mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inooro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inooro, ceceni hakuhĩ nawe. Inooro hwaĩ-inĩ. President Ruto gwĩtĩkĩra atĩ nĩ araka kanitha wa ciringi bilioni 1.2 thingira-inĩ wa Iregi gũkũ Nairobi. Onjoria maugĩte nĩ maretigĩra gũtongio hathara rĩngĩ hĩndĩ ya mũthĩ wa Sabasaba, na arũmĩrĩri a kĩama kĩa DCP kaunti-inĩ ya Kiambu no gũcakaya maracakaya kũhahithio nĩ thirikari. Twina thina uria muingi tondu andu aria maroka kwandamana tauni ino ri aingi matina biashara na wendi wao marenda guka kuiya kiria we uthukumite. Kabla tukupatie bima tunafanya kitu inaitwa risk survey and assessment. Tutakwambia hapa hii milango umeweka, lazima uweke milango ya chuma vizuri, hapa lazima uweke stima around the building ndio tuweze kuona. Tunaweza kuambia pia ni vizuri uweke CCTV camera. Goko wa mbere tutire farafara, wa kere tutire mai, wa gatatu thibitari cito itikoragwo ndawa. Jeff Muga wa Waithira. Amukira ngeithi ciakwa na gĩtĩo kĩnene ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM. Mohoro ma Inooro hwaĩ-inĩ thaa 10 na njĩra itheranĩte. President William Ruto augĩte nĩma nĩ araka kanitha mũnene thingira-inĩ wa Iregi gũkũ mũciĩ wa Nairobi kũrĩa andũ marethiaga kũhoera. Akiaria thingira-inĩ wa Iregi, Ruto augĩte ndarĩ na mũhera arahoya kũrĩ mũndũ orona ũmwe nĩ ũndũ wa gwaka kanitha ũcio, akiuga akorire kanitha wa mabati thingira-inĩ wa Iregi na ũguo nĩ wĩigĩrĩrĩki wake gwaka kanitha wĩna gĩkĩro gĩa thingira wa Iregi. Na president aheanĩte ũhoro ũcio kũrũmĩrĩra ũhoro ũrĩa kwandĩkĩtwo nĩ ngathĩti ya Nation ũkĩonania atĩ kũrĩ na kanitha wa gĩkĩro kĩa igũrũ ũrakwo thingira-inĩ wa Iregi wa ciringi bilioni 1.2 kũrĩa augĩte mbeca iria irahũthĩka gwaka kanitha ũcio nĩ ciake kĩũmbe ĩndĩ ti cia mũingĩ. Mimi ni mtu naamini Mungu na I have no apologies to make. Kwa kujenga kanisa, I have no apology. Mnanielewa? Na hakuna mtu nitaomba msamaha. Kwa kujenga kanisa, tutajenga kanisa ya Mungu. Shetani akasirike, afanye ile anataka. Nyinyi mnanielewa? Naambiwa ati hata kwa magazeti leo ati kuna mtu anasema ati mimi najenga kanisa hapa State House. Ni kweli, mimi najenga kanisa hapa State House. Nyinyi mnanielewa? Hapa State House nilikuja nikakuta kanisa ya mabati. Kanisa ya mabati inatoshana na State House hata kwa maoni yenu. So na sijengi na pesa ya serikali, mimi najenga na pesa yangu. Nitakuja kuwapeleka siku nyingine twende tuombe huko. So mimi sijaanzisha kanisa State House, nilikuta kanisa ikiweko. Shida tu ilikuwa ya mabati. Sasa nimeamua nijenge kanisa inatoshana na State House na haitagharimu serikali ya Kenya peni moja. Nitajenga na pesa zangu kwa sababu kanisa ya Mungu ni mahali ambapo panatoshana na heshima. Tugithie na mbere tutigane na icio cia waki wa kanitha thingira-inĩ wa Iregi na onjoria mwena wa Eldoret kaunti-inĩ wa Uasin Gishu maugĩte maraikara na wagagu magĩtigĩra biacara ciao itikanae gũthũkangio hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩrĩa ĩtanyĩtwo mũthĩ wa Sabasaba.
Onjoria acio maugĩte mĩrũrũngano ĩrĩa ĩrĩga nĩ yamatongirie hathara nene thutha wa biacara ciao kũbunjwo na indo ikĩiywo, ũndũ ũrĩa maugĩte matingĩenda kuona ũgĩcokera rĩngĩ. Toro wa muthenya wa sabasaba ũrĩa we ndehoya ta mũhũri wa biacara ũndũ ũcio nĩ ũtũhũraga mũno na nĩ ũtũrehagĩra hathara nene mũno. Arũmanda ma merĩga ma Jumatano wegire twathire hathara nene mũno gwĩta indo citũ ikĩiywo ona maũndũ maingĩ magĩtũhĩngĩca. No hoye thirikari ndĩgetĩkĩre maũndũ mathi na mbere. Harũkorwo nginya mathi na mbere ũguo rĩ, thirikari ĩheane ũgitĩri wa kũigana tondũ ĩna hinya na ũhoti nĩgetha nĩ ũndũ wa ũiganania wa maũndũ mothe. Mena biacara nĩ ithuĩ twĩna thĩna ũrĩa mũingĩ tondũ andũ arĩa maroka kwandamana taũni ĩno rĩ, aingĩ matirĩ na biacara na wendi wao marenda gũka kũiya kĩrĩa we ũthũkũmĩte, kĩrĩa we imĩte mĩaka yaku yothe ũgakorwo ũcokanĩrĩirie. Mũndũ arenda kũiya na mũthenya ũmwe, ingĩ agathime kiro, ingĩ agathũkangie. So niĩ ngiuga okorwo nĩ kũndũ kũngĩkĩka, wa mbere niĩ no njugire rekei tutikanakorwo na maandamano. Na kambuni cia insurance nĩ ciũrĩtie mbeũ njĩthĩ na Kenya handũ marũma magatigĩrĩra mĩrũrũngano ĩrĩa maratabania nĩ ya thayũ na ndĩrĩ na ũthũkangia wa indo. Arũgamĩrĩri a kambuni icio maugĩte onjoria aingĩ nĩ makoretwo magĩthiĩ hathara nene hĩndĩ ya mĩrũrũngano, makiuga nao nĩ makoretwo magĩtara hathara ya mbeca nyingĩ rĩrĩa mĩrũrũngano yacũngĩrĩra ũthũkangia wa biacara. Mwandĩki Moses Ngige arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Akĩaria hĩndĩ ya kĩgomano kĩa o mwaka na endia a insurance taũni-inĩ ya Thika, mũrũgamĩrĩri wa kambuni ya CIC Meshak Miogo augĩte ona kambuni cia insurance nĩ cikoretwo cigĩtũngio hathara nene hĩndĩ ĩrĩa mĩrũrũngano yacũngĩrĩra ũthũkangia wa indo ta biacara cia aigithia, kuona macũngagĩrĩrwo kũrĩha biacara ici. Kwa ukweli pia sisi tumeathirika, maana claims zimekuja na tunalipa hizo claims. Last year tulikuwa na floods Kenya, tulilipa claims mingi. Kwa sasa wakati kuna maandamano, kuna customers wetu ambao pia wako na mabiashara wenye walikuwa wamechukua bima inaitwa non-motor insurance products kama vile property insurance, stock, magari ambayo ni ya kibinafsi, commercial vehicles kama matrakta. Hayo yote tunahakikisha kwamba in case kuna jambo, CIC tunaweza kulipa wateja wetu ili waendelee na maisha yao ya kawaida. Oho ni oritie ahũri a biacara arĩa me mataũni-inĩ manene kũgatĩra biacara ciao insurance na gũtigĩrĩra nĩ magacĩrithia ugitĩri wa biacara ciao. Huwa kabla tukupatie bima tunafanya kitu inaitwa risk survey and assessment. So tutakupatia recommendation tukiangalia biashara yako, tutakwambia hapa hii milango umeweka, lazima uweke milango ya chuma vizuri, hapa lazima uweke stima around the building ndio tuweze kuona. Tunaweza kuambia pia ni vizuri uweke CCTV camera just in case of anything, tunaweza retrieve na tuweze kuangalia. Na pia wewe kama mteja usichukue bima kwa sababu unataka kulipwa. Chukua fursa kwanza kuchunga biashara yako. Endia a insurance makiuria ahũri a biacara hamwe na arũrũngani gũkorwo na ũigĩrĩrĩki hĩndĩ yothe kwĩna mĩrũrũngano o yothe mataũni-inĩ na mabarabara-inĩ. Hena insurance ĩtagwo ya risk kana ĩgakava biacara ĩyo yaku na mbeca nini mũno, tondũ biacara ĩyo yaku ona yaiywo kana indo icio cioka ciahĩa hena ũrĩa tũrĩhaga. Koguo nĩ twabundithio mũthenya wa ũmũthĩ atĩ no tũnengere andũ acio insurance icio nĩgetha rĩrĩa ũgwati ũgoka nĩ magakorwo magĩcokio o harĩa mararĩ. Ongerera ũgĩ mũno tukimenyaga atĩ customers tũrathi kuona mũthenya o mũthenya maũndũ marathi macenjetie, the emerging needs iroka, rĩu mũthĩ tũkĩte kũmenya nĩ atĩ tũngĩhota kũmakinyĩra mũno. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro FM Thika na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Tũgũikara kũu kaunti-inĩ ya Kiambu na arũmĩrĩri a kĩama kĩa DCP kĩrĩa gĩtongoragio nĩ wĩra warĩ mũnini wa president Rigathĩ wa Gachagua kuma kaunti-inĩ ĩyo ya Kiambu nĩ macakaĩte kwagagio nĩ thirikari hamwe na kwenderio guoya. Maugĩte makoretwo magĩkuruhanio na kũbanga hamwe na kũnyita itemi mĩrũrũngano-inĩ ĩrĩa ĩrĩga gũcũngĩrĩra mwanangĩko mũnene. Amwe yao makiuga rĩu ona matikoretwo magĩkoma mĩciĩ-inĩ yao nĩ ũndũ wa kũhahithio. Mwandĩki Charles Gĩkunga wa Kariũki nĩ aratarĩria. Arũmĩrĩri a kĩama kĩa DCP kuma kaunti ya Kiambu na arĩa matanyĩte kũhũranĩra iturwa ngũrani na kĩama gĩkĩ ithurano-inĩ iria ciũkĩte macemanĩtie kũmanĩrĩria na kũrĩranĩra magĩkaya kwagagio nĩ thirikari gũkũ magĩkuruhanio kũnyita itemi na gũbanga mũrũrũngano ũrĩa wĩrĩgĩte na gũcũngĩrĩra ũthũkangia na hathara icigo-inĩ ngũrani cia bũrũri. Usijali kama umeshikwa, that is part of leadership. Na kama wewe sio kiongozi na kubali kushikwa, basi wewe sio kiongozi. Lazima uvumilie na utokee, kwa sababu hii kitu ni ya
ni chungu lakini tamu. But now you are misusing that power, using the criminal justice system to annihilate us and to ensure that we are not progressing the way we should. Matariirie uria mendeirio guoya na kuguoyohio kumana na murugamo wao wa kurumirira mutongoria wa kiama giki kia DCP Rigathi Gachagua makiuga maratitikithio murigo utari wao. That tumerudi kwa enzi ya umwagaji wa damu. It is very very sad kuwa tunaweza rudi hapo tumwage damu tena tukitafuta uhuru wa nchi yetu for that time. Ni kumaanisha kwamba hata wenye wako bunge saa hii wakitetea watoto wetu hawana kosa wamefanya kikatiba. Amwe a atongoria matariirie uria mataraikara na thayo cikaro-ini ciao makiuga ni mararumirirwo ni andu mataramenyeka no makahoya thirikari kwaga kugera ngero na kuguoyohia aria maikio ngono. Hii maneno ya kuabduct watu sisi tunasema ikome. But the law says ukikamatwa you should be produced in a police station within 24 hours. Hii ya watu kupatikana kwa mitaro, I think that is taking our country very bad. Usipojiongeza pumzi wewe, nani atakuongeza pumzi? Hakuna, si ndio? Tujiongeze pumzi. Mucemanio-ini wao no marireirie ciegie ithurano cia kiama giki guku makiaririria mutaratara wa uria magathungurura atongoria aria makahuranira iturwa na kiama giki undu umwe na ngwataniro cia ciama iria ciumbite mung'ethaniro kwa ihinda riri. The party leader alisema nominations will be free and fair. Yule ataingia akiwa mshindi anaingia na simama pa. We can't have it unless this party is as strong and as powerful as possible. That is the key. Kwa hivyo jukumu langu ni moja peke yake, kuhakikisha kwamba viti 60 za Kiambu zimekuja na ma-MCA na ni nyinyi. Handu-ini ha Inoro FM kuma kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Tugithie na mbere makiria ma mbeũ njĩthĩ 8,000 kana 800 guothe bũrũri-inĩ nĩ matanyĩtwo kũgunĩka na mĩeke ya mawĩra kũhĩtũkĩra mĩtaratara ĩrĩa yarĩirwo nĩ ministry ya mbeũ njĩthĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya Fikiri Jacobs augĩte mũtaratara-inĩ ũcio thirikari kũrekereria kĩgĩna gĩa ciringi bilioni 5 kũrĩ mbeũ njĩthĩ matanyihĩire 100,000 iria cikũmahotithia kwambĩrĩria biacara. Mwandĩki Ani Ngigĩ wa Nyamũ niwe ũrĩ na riboti ĩyo. Rumirira mateta maria makoretwo ho ma wagi wa mawira gatagati ka andu ethi, ministry ya andu ethi yaniriire ati ni kuheana ciringi bilioni 5 kuri andu ethi cia kwambiriria biacara ciao rungu rwa mubango mweru wa Nyota, na oho andu angi ethi matanyihiire 90,000 ni megutwarwo makambuni-ini niguo mabundithio mawira ihinda-ini ria mieri 6 na marikia maheo mawira o makambuni-ini macio. We committed 5 billion out of the Nyota project to business support for our young people. Basically, Nyota program aims to achieve two big objectives. One, to help youth build business skills through grant, where we committed 5 billion, and this 5 billion will be shared equally. We have youth taken in every ward of Kenya, at least 70 youth in every ward of Kenya. That will bring us to about 100,000, and even the refugee areas are taken care of. Uhoro uyu wiyumiritie giikaro-ini kia ministry no na macici aria marugamirire honge cia mbeũ njĩthĩ kaunti-ini 47, CEC Agnes Ng'eno kuma Bomet undu umwe na murunawe Betty Samburu kuma kaunti ya Migori makiuga ikinya riri niri guteithiriria kunyihia kiriro kia andu ethi aria makoretwo magicakaya wagi wa mawira. I want to appreciate the national government for bringing us the county government on board, because for a long time we have actually been on the side in terms of the opportunities for the youths, and today, as we have come today to engage, at least we shall have a seamless of opportunities that we can be able to actually draw a line and know that we are all after the youths, because as the county governments we are concerned with the youths. We have a data bank for the youths and we know all those youths that are there. According to the census, the youth bulge is over between 29 to 35%. In most counties it is even higher than the national rates, where we have a lot of youths, and you have seen what is happening currently, youths going to the roads. But I'm sure if these youths were engaged as this
program, the Nyota program is coming, they will really be engaged and be busy in programs that will improve their livelihood. Makiria ma andũ ethĩ milioni 1 nĩo maratuĩka maikĩtie ihoya rĩa kũria mĩeke ya kũgaĩrwo mbeca ici bilioni 5 ona thengia wa gũkorwo andũ 100,000 tu no mekũgunĩka ikereka-inĩ rĩrĩ rĩa mbere rĩa kĩgĩna gĩkĩ kĩa Nyota Fund kĩrĩa kĩrambĩrĩirie mwaka ũyũ mwerũ wa kĩgĩna. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma Naivasha, kaunti-inĩ ya Naikuru, njĩtagwo Annie Ngigĩ wa Nyamu. Tuthi kaunti-inĩ ya Nyandarua, aikaria matũra matiganĩte wodi-inĩ ya Shamata kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ morĩtie ateti metĩkĩre gũtungatĩra mũingĩ ithenya-inĩ rĩa kũhũra ũteti ũtarĩ na kĩguni. Oho no morĩtie ateti metheme mũtugo wa kũrumanaga mĩcemanio-inĩ ya mũingĩ, makiuga mũtugo ũcio ndũronania mbica njega orona hanini mũno makĩria kũrĩ ciana nini. Mwandĩki Peter Mwangi niwe ũrĩ na riboti ĩyo. Mũingĩ wa matũra ma Shamata ũrĩtie atongoria gwĩkĩra gũkinyanĩria motungata hamwe na tabarĩrĩria ingĩ maguna ithenya-inĩ rĩa kwĩingĩrania na ũteti ũtarĩ na ũguni. Maugĩte kũrĩ na mathĩna maingĩ mamagũmĩire ta wagi wa maĩ matheru, barabara, thitima na ingĩ, na ũguo nĩ wĩigĩrĩrĩki wa atongoria gũcikinyanĩria. Stephen Ng'ethe Gĩtaũ nĩ twethurĩire atongoria, tũtikwenda atongoria megũka gũtũthĩnĩria atongoria arĩa maratũtongoria. Kwenda ũteti wa maendeleo, tutikwenda ũteti wa irumi na maũndũ matarĩ mega ithuĩ nĩ twarega. Gũkũ wa mbere tũtirĩ barabara, wa kerĩ tũtirĩ maĩ, wa gatatũ thibitarĩ citũ itikoragwo ndawa, gũkũ gũtirĩ kĩndũ tũkoragwo nakĩo, ona gũtirĩ atumia ndigwa marũmbũyagio, ona gũtirĩ ciana iria itarĩ aciari irũmbũyagio, tũkoragwo tũikarĩte oro ũguo ta twĩ nduma-inĩ nĩ twateirwo na gũkũ mũtitũ-inĩ wa Aberdare. Tũrenda mambe marute wĩra tondu ihinda rĩa siasa rĩrĩ oho, tuthondekerwo barabara, twĩkĩrĩrwo maĩ tũhote gwĩthamba wega, tũtige kũnuga thithino ya kũrĩ macangi na thukuru ciana ithome. Makĩaria marĩ itũra-inĩ rĩa Kĩambogo wodi-inĩ ya Shamata, mũingĩ wa itũra rĩrĩ nĩ ũkĩrĩire ateti arĩa marĩ na mũtugo wa kũruma atongoria arĩa athure magongona-inĩ ma mũingĩ, makiuga ĩno ti mbica njega maronia ciana. Marĩtie rĩrĩ ateti a mwahũ ũrĩa ũranyita mbaru thirikari na mũng'ethanĩro makoretwo magĩkanĩria mĩario mĩrũrũ king'ang'a-inĩ. Na kura citũ nĩ ithuĩ twĩ nacio, gũtirĩ mũndũ ũgatwĩra tũgũthura ũũ kana tũgũthura ũũ. Hĩndĩ ĩyo yakinya-rĩ, twĩna rekondi tũrathio tũkĩmakaga mũndũ ũrĩa ũgakorwo atarutĩte wĩra tũkamwĩra ngoo nĩ gũthiĩ, nake ũrĩa ũtũrutĩire wĩra-rĩ githĩ tũtigakindĩra. Mũtongoria wothe ũratũrehera maendeleo niwe turenda, barabara nĩcio turenda, thitima nĩ turenda. Mũndũ agoka na kĩoneki gĩake, no tũtikwenda mũndũ ũgũka atũhoyage kura akĩrumaga ũrĩa ũngĩ. Ngiribota Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Jeff Muga wa Waithĩra. Muthia arĩ ta njĩra ĩmwe ya kũgacĩrithia ũrĩmi wa kĩrĩu, arutwo mathukuru ma mũthingi kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ mambĩrĩirie gũthomithio maũndũ megiĩ ũrĩmi wa kĩrĩu wa mĩmera ĩtiganĩte, na nĩ ũndũ ũtanyĩtwo kũmanora na kũmaharĩria kũrika ũrĩmi-inĩ ũrĩa kũmateithia kũhũrana na thĩna wa wagi wa mawĩra ta ũrĩa Werũ wa Mwangi aratarĩria. Mathomo maya marakinyanĩrio nĩ gĩkundi gĩa Kopia kuma bũrũri-inĩ wa Korea. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa gĩkundi gĩkĩ akiuga atĩ arutwo marathomithio njĩra citiganĩte cia kĩrĩu cia ũrĩmi, arĩ hamwe na kũharĩrĩria mũgũnda, kũhanda, kũgetha, kũiga magetha mao, ũndũ ũmwe na kwendia magetha. Farm management in schools not only provide better food materials for students, but also influence students' interest in agriculture. However, many schools that have farms have difficulty to manage farms due to lack of agricultural technology and budget. Augĩte mathomo maya matanyĩtwo kũharĩrĩria ciana kũhĩmbĩria ũrĩmi kuma marĩ anini, ũndũ ũrĩa ũgũcenjia ũthiũ wa ũrĩmi na kũhotithia bũrũri kũgĩa na irio cia kũigana matukũ-inĩ maroka. Arĩtio hĩndĩ ya gũthomithia arutwo a thukuru wa mũthingi wa Kandeng'wa gĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩa Kikuyu maũndũ megiĩ ũrĩmi wa nyanya. Cingĩmenya ũrĩmi ciĩ nini-rĩ, nĩ wega mũno tondũ mangĩthiĩ na mbere o ũrĩa marakũra mena skills icio cia ũhoro wa ũrĩmi, nĩ tũkũhota gũtakũ kĩndũ gĩtagwo wagi wa mawĩra. Ciana icio nĩ cigũkorwo cina advantage nene mũno tondũ nĩ cikũhota kwĩyandĩka na ũhoro wa ũrĩmi na no mahote kwĩyethera mbeca ciao mena nĩ ũndũ wa kũhũthĩra skills icio cia ũhoro wa kũrĩma. Mwarimũ mũnene wa thukuru ũyũ Mĩrĩ wa Ngarĩ akiuga atĩ mathomo maya nĩ maringaine na mũtaratara mwerũ wa mathomo ma CBC, akiuga atĩ nĩ mathomo ma gũcenjia muonere wa ũrĩmi na makĩria kũrĩ ciana na andũ anini, ũndũ ũmwe na mbeũ njĩthĩ amu marĩ na mweke mũnene wa kũmandĩka. Nĩ moete mathomo maya ta kĩndũ kĩa bata na makona atĩ ona mwana ũrĩa ũtakahota kwandĩkwo white collar job nĩ akahota kwĩyandĩka na kũrĩa mĩciĩ-inĩ. So I
am happy. Ona ni no thomete maundu maingi muno. Ngioka guku ndia embrace ngirigaca no ni ndirathie ngithomaga ni thiete thomete na ngamenya ngirigaca ni kindu kia bata. Arutwo ni matugiritie mathomo maya makiuga ati ni magite na ugi mweru uria ukumahotithia guteithiriria ona aciari yao kwambatiria ikiro cia urimi migunda-ini yao. Today we have been learning about the tomatoes and I've learned about the diseases that attack the tomatoes and also how to prevent them and how to control the pests and diseases, and also we are going to put it into practice at home and also here in school. Ceceni hakuhi na Inoro FM kuma Kandeng'wa gicigo-ini kia bunge gia Kikuyu kaunti-ini ya Kiambu ni njitagwo Weru wa Mwangi. Inoro hwaini ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika.